Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Nĩngwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩiyũirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai, ndĩgiritania nakĩo ũtana wa tene, ndaga thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete, ndũgetĩkĩre ngathigana itũra njoke ũndũke ndĩ moko matheri, ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa, we mũtugi ũyũ ũkandirikana. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Thĩrĩrĩka. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Nĩ aingĩ manokao Mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia burĩ, hatarĩ ũndũ na ũmwe ũmarũmbũirie. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo nĩ mũthĩ, menya ũndũ mũthĩ. Menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ Njĩkĩra ũndũ mũthĩ. Menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Etagwo Ruth wa mama, rwĩtagwo kĩgongona rũrũ, gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa kĩa ncerere, gĩthaa gĩa gũcerereka nĩkĩo kĩu nĩ kĩambĩrĩria mathaa nĩ 3 ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra. Karibu sana mũthikĩrĩria, rĩu nĩ twakũra. Nĩ kwĩnyitĩrĩra. Ũmũthĩ arĩ Tuesday, Tuesday ya tarĩki 48 mweri wa 5 mwaka nĩ wa 20 20, aca nĩ Tuesday ya tarĩki 46 mweri wa 5 mwaka nĩ wa 2026, thaa 4 mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 48 mũciĩ ũtugino tana Inoro FM harĩa hothe ũrĩ. Thank you, thank you so much nĩ gũtwenda, gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku kũna. Karibu sana, rĩu nĩ mathaa ma kũmatha. Oh yes. Thĩna ũthiragĩra kĩgongona-inĩ, ruo rũthiragĩra kĩgongona-inĩ, ũkombo na gũkomba rũgathirĩra kĩgongona-inĩ, wega naguo wonekagĩra kĩgongona-inĩ. Mũthikĩrĩria, karibu sana, nĩ twakũra harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha itinagwo nĩ ithayo ici, na ĩkorwo twacimatha, twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, ciarũmia moko, nake Ngai atũteithie gũciramata. Karibu sana, uga amen wa matha. Oh yes. Na twĩ live Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, twĩ live YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM. Kũu guothe mũthikĩrĩria gũthũka tuĩka mũrata witũ to ũguo tu. Thiĩ mwena wa SMS kũrĩa gwa 22989, reke tumenye we, how is your Tuesday morning? Ĩtagwo Fresh Tuesday. Karibu sana timu ya Kenya na Krena Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kũrika wĩra-inĩ, gũthuna cati na gwĩtukũrania indo irũmie moko. Nĩ kwĩnyitĩrĩra. Muthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thank you. Tuga wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩra Ngai nĩ thank you. Tũkoragwo harĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩra aca wa matha, ona ti gũthinga nĩ tha na tugi wa Jehova na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ, na nĩkĩo tũmwĩraga nĩ thank you. Kũu tũrokire kũmatha, tũtikainũke moko matheri. Kũu tũrokire gwĩtũma, reke gwitũ kũnukia gĩtũngũrũ, reke maũndũ matwagĩrĩre, tũthomithie ciana, twake mĩciĩ mĩnene, makari manene tũgũre, tũikare na thayũ. Arĩa matarĩ na atumia maheo, arĩa matarĩ na thuri maheo, arĩa matarĩ na ciana manengerwo mahatha mahatha. Uga amen. Kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria, narĩ korwo Ngai agũtua, we wendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, we wendaga gũtuĩka mwarimũ, gũtuĩka nathi, we wendaga kũhingũra biacara yaku, na ĩkorwo Ngai akũhingĩria iroto ciaku, ga amen. Nĩ twakũra wa mathaa, tũkwamba kũringithia gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ, twathiĩ kĩgongona-inĩ tũkĩmenyaga maũndũ mothe mega mũthikĩrĩria makoragwo hau kĩgongona-inĩ, kũhotana, gũtorania, ciothe ciothe mũthikĩrĩria ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Uga amen. Arĩa me thoko-inĩ, haleluya. Mũndũ wĩna nduthi yake, ndereba wa matatũ, twende kazi. Goshen Records. Nĩ kwĩnyitĩrĩra cia kĩgongona kĩirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai, ndĩgiritania nakĩo ũtana wa tene, ndaga thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa. Kĩgongona gĩkĩ. Kana Kĩgongona gĩkĩ Njĩkĩrwo nĩ mũthĩ Menya ũrĩa bataire Ũndũ kengenete. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria, twĩtiarĩ kũmatha tũhana ũguo mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ indo irũmie moko na once more again, once more again. Timu ya Kenya na kũraya na Kenya, good morning. Njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi, Ndeithi nĩ baba. Niĩ ndĩ mwega, ngendwo, ngamenyererwo, ngarĩithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo. Oka tũthũkũme. Good morning. Good, good, good morning, Wakarende. Good to see you. Niĩ na niĩ njamwe kĩo njuge ndĩ njĩtagwo Kamonde na ndoka ndĩ na power. Nĩ ndakinya Wakarende, how are you? Very good. Yeah, I'm very, very fine And too. good to see you. Good to see you too. Ndikwĩrĩgĩte. Ĩĩ, nĩ twaranĩtwo kidogo, twaranire Friday. Ngwĩrĩgaine off, ngwĩrĩgĩte o Friday. Ĩĩ. Na ndakena Ĩĩ, ona nĩ gũkuona ndakena. nginya wĩna thayũ. Ĩĩ. Na kũmenya nĩ waroka. Ĩĩ. Kũroka na gũkĩra rĩ, Ĩĩ. ndakwĩrire ndũkoragwo ũrĩ ũndũ wa Aca, kawaida. ndũkoragwo wĩ ũndũ wa Ti kawaida. kwagĩrĩra mũno kana gũthinga. Aca. Nĩ tũmenyaga nĩ twarokerio tha cia Jehova. Nĩguo. Rĩu kuma tũkamũcokeria ngatho, Ĩĩ. tũgacoka tũkarathimithia mũthenya, Amen. tũkamenya ũrĩa tumire mũciĩ Ĩĩ. tiguo tũgũcoka hwainĩ. Nĩguo. Mũndũ umire na 10 agĩcoka mũciĩ Ĩĩ. agũkorwo na 50. Nĩguo ma. Mũndũ umire na 50 Ĩĩ. acoke na 100. Ĩĩ. Mũndũ umire na 1000 acoke na 2000. Nĩguo. O kĩrĩa umire nakĩo mũciĩ Ĩĩ. kĩhũrithanio maita. Mũndũ acoke na indo nyingĩ. Gwaku kũnunga gĩtũngũrũ, mũthikĩrĩria. Ĩĩ. Mũndũ ũkwenda kũrĩa kanyama ekinyĩrie. Yeah, wega. Mũndũ ũkwenda gũthomithia ciana one bithi. Wega. Mũndũ ũracaria cia kũrĩha nyũmba acione. Ĩĩ. Ũrĩa ũracaria cia wĩra, Ngai akũhingũre mĩrango. Ameni, Ngai. We nawe wĩ handũ ũgĩcaria wĩra, Ĩĩ. nĩ wathomire, nĩ warĩkirie, ndũrĩ wona njĩra kana kuona ũtheri, Ĩĩ. Ngai acemanie nawe. Hallelujah. Tũgĩikara tũgĩthuna cati nĩguo tũrike wĩra-inĩ rĩ, Ĩĩ. tũgakoragwo ithuothe tũratwarana rũgendo rũmwe. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru, Kamũnde, by the way, Ĩĩ. Ta gũkorwo rĩngĩ wĩ ngurubu ũkoragwo nayo Eh. mĩte ya andũ 10. Ya andũ 10. Andũ acio 10 rĩ, Ĩĩ. ona no tuge nĩ arĩa mwathomaga nao, Ĩĩ. so nĩ peers aku kana nĩ andũ a rika rĩaku. Nĩguo. Then ũgakora harĩ andũ aya 10 rĩ, hena andũ ta anana ũguo Ĩĩ. mehotete, Ĩĩ. mena megutha Wega. atĩ hangĩtio 5000 handũ rĩ, Nĩ mekũruta hau nĩ hau. marutaga na matinegenaga. Ĩĩ. Ũcoke ũkorwo we rĩ, Ĩĩ. ũrĩ harĩ aya erĩ, Ĩĩ. aya maramenya kũrĩa mũthenya ũmwe rĩ Nĩ kĩama. nĩ kĩama. Aha. Aya maramenya kũrĩha nyũmba Ĩĩ. nĩ kĩama. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ ikaraga handũ agecokia. Nĩguo. Na nĩkĩo tũrahoya thabarĩ ya thĩrĩrĩka, mũthikĩrĩria, Ĩĩ. tũthiage rũgendo rũmwe, Tũthiĩ rũgendo tũrĩ rũmwe. ithuothe. Twakorwo twĩna mbia twĩnacio ithuo. Twakena tũkene ithuo. Twakorwo tũtirĩ arwaru, tũkorwo tũrĩ agima ithuo. Ithuothe tũtwarane ũguo. Ngai atũcerere ithuothe, o mũndũ harĩa arĩ, wĩra-inĩ waku, wĩ Amen. wĩ thibitarĩ, wĩ mũciĩ, Ĩĩ. oke o mũndũ o mũndũ kĩrĩa ũkũmwĩra nĩ ibata rĩaku. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ thayũ ũkwenda, mwĩre Ngai he thayũ. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ mũciĩ ũkwenda, mwĩre Ngai he mũciĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ mbeca ũkwenda, ma ndũkamũime, ndũkamũhithe. Nĩguo. Mwĩre niĩ Ngai ndĩna 100, Ĩĩ. no ingĩona mirioni bas. Nĩ njega, nĩ njega. Ndaremagwo. Ĩĩ, nĩ ahotaga maũndũ mothe. Niĩ he kĩndũ ngwĩraga Ĩĩ. na ndikoragwo na nganja nakĩo. Ĩĩ. God Ehe. can be trusted. That is true. That is God true. Ĩĩ, ona can niĩ be ndirĩ trusted. na nganja na ũhoro ũcio wa Karĩndĩ. Ndiũĩ maũndũ maingĩ, Ĩĩ. no nĩ njũĩ Ngai Nĩ wa kwĩhokwo. no ehokwo. No ehokwo na No ehokeke. ehokwo, exactly. Ona niĩ nĩ njũĩ na ndĩna wĩira mũiganu wa Karĩndĩ. Tũinũke. Na ciugo icio nĩ njiganu cia kũrũgamĩrĩra mũthikĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa guothe arĩ. Hau hangĩ angĩkorwo ndũrĩ encouraged, Rĩu ndũngĩteithĩka. Ũngĩteithĩka. Angĩkorwo ndarĩ ateithĩka rĩ na ciugo icio nĩguo waririe rĩ, nĩ agagĩteithĩka. Wateithĩka rĩu. Rĩu ũkĩhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ. Yesterday I was alone here. Ĩĩ. No ndirarĩ wika pase. Ehe. Ũcoe na mũthikĩrĩria wakwa. Ĩĩ. Na tũratwarana wega mũno. Ehe. Na tũrakĩrĩkania oro wega. Ehe. Rĩu ũmũthĩ ndũkĩrĩ mũthenya mwerũ. Ĩĩ. Na ndagĩũka. Na niĩ nĩ ndoka. Kũrĩa ũrarĩ kũhana atĩa? Nĩ kwega. Atĩ ira ũranjũririe, wanjũria ndatinda atĩa, ndakwĩra atĩa? Ndakũhũrire thimũ hwainĩ, Ĩĩ. ndakĩendaga kũmenya kana nĩ umire na kũu maĩ mahiũ, Ĩĩ. na ngĩmenye mũthenya uma atĩa. Ĩĩ. Ekũria, "Kamonde, mambo, umerudie, how was the day?" Awesome. It was awesome. Ndĩrakũria, mũthenya wa mathiko wawe ta awesome? Nĩ ti gĩthũngũ kĩrĩa kĩnini ndĩ nakĩo wa Karĩndĩ. Awesome rĩ. Nginya ũrathiĩ kũrora. Eh, nginya ndĩrathiĩ kũgungu, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Kamonde, nĩwe meaning ya awesome. Ndingĩkũria mũthenya wa mathiko kũhanaga atĩa, ũnjĩre uma awesome. Tondũ Nĩtakuga awesome. uma wow. Nĩ tondũ ũramicĩte. Nĩ ũndũ wa gĩkeno, nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra. Awesome is an adjective used to describe something that inspires great admiration. It serves as an everyday expression for something extremely impressive, excellent, or enjoyable. Ndũrakĩrĩ ũguo. So muthenya waku wa mathiko urari enjoyable. Ndũrarĩ ũguo bebe, ndũrarĩ ũguo, ndũrarĩ ũguo. But Ngai. it was It was good. Ti awesome. Ti awesome. Ah, Ngai. very good. Hey, gũtirarĩ kwega no Ngai nĩ mwega. Nĩ gathũngũ. Nĩ gathũngũ, ndĩ karĩa kanini ndĩ nako. Ũkahũthĩra awesome. Awesome, Awesome. awesome ũmĩhũthagĩre kũhũthĩra ũhiki-inĩ. Ũhiki-inĩ kana maũndũ marĩa ũraigua Nĩ sawa. mauma na cama, mauma mega, the meal, Eh. the food was awesome. Ĩĩ. Maũndũ mega. The wedding was awesome. Exactly. The Yeah, the marriage is awesome. The kĩrĩa the tu no tuge nĩ tũkire twahakwo nĩ mũteti. The bribe was awesome. Awesome, kĩndũ kĩega, kĩndũ Kĩndũ kĩega. exciting, kĩndũ Ĩĩ. kĩndũ enjoyable. Ĩĩ. Nĩ twahũra show. Yuma Show yuma awesome. Mathiko matiuma. Awesome. Ĩĩ, mathiko matiuma matirakĩrĩ awesome. Matingĩtuĩka awesome. Niĩ ndĩrendaga gũgũcokeria wakati nĩ ũrakoretwo twaranĩte na niĩ thabarĩ ĩyo wega. You have encouraged me enough. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ na nĩ kũrĩ andũ makoragwo me more than friends. Rĩu ona by the way nĩ ũgũthakĩra rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ mũrata. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ na andũ maratwaranire na niĩ ũguo ũguo ũguo, angĩ marahũrĩra thimũ, angĩ marahe ciugo cia mwĩhoko, angĩ maranyumagaria, angĩ tũrathiĩ nao mathiko. Andũ acio nĩ ndĩramenyire I'm not alone. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ ena thĩna nĩguo amenyaga atĩrĩrĩ, andũ ti itherũ mena bata nake. Na ti atĩ rĩu ningĩ atĩ ndacokia ngatho nĩ ndahorera. Ũmũthĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ Ahosani Omar na mbĩtĩka ici ciothe ciĩ thirikari-inĩ, andũ acio othe makoretwo me gũkũ makĩgayania andũ na magĩka maũndũ ma ungumania. Nĩ ndĩrathikanire mũthenya wai Ũira. Mareciria to tũrũaga mande nĩ twatĩre. Twatĩra. Nimekuja leo na nimejaa ngori. Ngori. Na nimekasirika na gũtirĩ na tha ndĩrĩ nacio gũkũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndoka na nyahunyo ngũkuania. Igĩrĩ. Igĩrĩ. Na tũrarutia rũgongo, gũtirĩ gwĩtigĩra. Oh. Wahĩtia nĩ wahĩtia. Tũtiratigĩra atĩ wĩ namba ĩmwe kana wĩ mũtirũ. Tũrahutia president tũkĩte o nginya MCA, nginya civil. Ĩ, okorwo civil misbehavĩte, 22989. Ndirenda kũmenya nũ kana nũ. Bata nĩ ũhĩtĩtie. Ciogopi. Gũkũ bũrũri ũyũ no kinya wĩikare wega wa We karĩndũ. nĩwe headmaster. Nĩ niĩ headmaster, na headmaster ndarĩ na discrimination. Ahũraga kĩrĩa ũrĩa wehia ategwĩtigĩra na bendera ĩrĩkũ, ategwĩtigĩra athiaga na mĩcabara ĩrĩkũ, ategwĩtigĩra athiaga na ndege ya mirioni 37, ategwĩtigĩra athiaga na hikia na ndege-inĩ, ategwĩtigĩra kana ndaroraga bũrũri. Othe tũrandiru nao mũthenya wa ũmũthĩ nimejaa ngori, ona okorwo wĩkagwo masaji ndege-inĩ. Tigane Ngai wa baba ũragũkanirie, ũrabangĩte kũnyinũkia itarĩ mũcara, ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani, nĩũngĩra njĩkire ũru Ngai arakũgiria, matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma, manageria manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara, manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ, amũcenjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe, arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ, ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao, matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia, manageria gũtũteng'ũra Ngai. akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Manatũthiĩra mawĩra-inĩ atĩ nĩguo tũinũkio manageria gũtũthiĩka atĩ tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ o ta ũrĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana tũrĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ. Thengio Ngai tondũ ndwanareka wendo wao inge ndwanareka mahotane mũbango-inĩ wao we Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩ ega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha Asante sana etagwo Sami irũngũ rwĩtagwo nĩ Ngai ũmagiragia rũrũ thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka 14 mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM. Good morning. Wĩrandĩka SMS timu ya Facebook, timu ya TikTok, timu ya YouTube, kũu guothe asante sana na nĩwageithio sana nĩ Pastor Sir James. Nĩ ndageithĩka sana. Sir James aranjĩra he mũndũ wao ũrĩte atĩ kindly help us announce this lost young man mahikĩtie sisters. Okay, aretwo Josephat Ritho wa Mbũgũ kana Baba Precious nĩ wa kuma Kasarani mlima mwena wa Mwĩki na kĩũra arekĩrĩte shati ya pink na mũbuto wa dark green. No ũhũre namba ĩno ya mũtumia wake nĩyo 0722 869 553 0722 Yes. 86 95 53 ona kana ũhũre riboti Kũrĩ borithi borithi ĩrĩa Ĩ hakuhĩ nawe etagwo Josephat Ritho wa Mbũgũ, ona kana Baba Precious nĩ wa kuma Kasarani, mũrima mwena wa Mwĩki, na akĩũra arekĩrĩte shati ya pink na mũbuto wa dark green. Nawe ritho, angĩkorwo wĩ harĩa ũrĩ nĩ ũratũigua, coka mũciĩ, mũtumia na ciana nĩ magwetereire. Very true. Na ũgĩe na thayũ ngoro, andũ anyu nĩ makwendete. Ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ume mũciĩ, nĩ wega gũcoka tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ kĩhonia. Very true. Ĩĩ, ndũkareke andũ aku mathire nĩ mĩrimũ ya Very ngoro. good, very good. Na no ũhũre thimũ namba ĩno ro rĩngĩ, 0722 869553, ona kana ũhũre riboti thĩinĩ wa borithi ĩrĩa kana harĩ borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mwena wa SMS, asante sana, nĩ nyingĩ mũno, tũgũcing'etia thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. No twerwo hau ha mbara rĩ, ũthiĩ Naikuru, Ehe, nĩkĩ kũrĩ? Ũcarie gavana wa Naikuru, ũmũikie nyahunyo ici. Nĩkĩ eka? Na MCA ũretwo Fadhili, tondũ matirĩhĩte thitima cia soko ya nguo, nĩ nduma mĩeri 3. Me kũu Naikuru? Fadhili nĩ wa wondi Nĩ ĩrĩkũ? MCA. Ndiũĩ kana nĩ MCA wa Fadhili kana nĩwetwo MCA Fadhili, tũgũthererio. Nĩtũthererio. Ĩĩ, no tondũ mbara ĩkorwo kĩndũ thaa 6-inĩ rĩ, no makorwo marĩhĩte before then. Mangĩkorwo marĩhĩte, well and good. Well and Ĩni. good. So mũndũ ũngĩhota kwaria na gavana wa Naikuru etagwo Etagwo Susan ũ? Kĩhĩka Susan. na MC ũcio wa Fadhili ka MCA Fadhili, makorwo marĩha thitima cia thoko ya nguo, angĩkorwo nduma maikarĩte nduma-inĩ mĩeri 3, makorwo macoti kama saa 6 watakuwa wamesort. Matikũingĩra Mbara-inĩ mbara-inĩ. ti yao. No akorwo matigũkorwo marĩhĩte, ũmũthĩ no nginya marĩrĩa nyahunyu cigana atĩa? Nyingĩ, ti igĩrĩ icio. Cigana ũna. Ndũngĩiga andũ ũguo. Very true. Nduma-inĩ na nĩ mararĩha kanjũ o mũthenya? Hapana. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Rĩu nĩ ũrageithirio ira mathiko-inĩ wa Karĩndĩ na andũ aitũ Nimesalimika. nĩ marokĩte othe, nginya tata. Ithuĩ nĩ twarĩ tata mũici na nĩ arokĩte. Mũhe ũrĩa kũrora. Nĩ arokĩte, tata witũ arĩ mũici. Mũici kaguarũ kana mũici wake? Kaguarũ. Nĩ anyitagwo. Thĩna wake ndanyariraga andũ a kwene, okaga gwitũ. Kwĩiyaga. Na iyaga kwa andũ ao. Rĩu nĩ okaga, ta rĩu hĩndĩ okaga mũciĩ tũrĩ anini, agoka agatũhenia twĩna my sister ũrĩa ũnyumĩte thutha, tũgatahe maĩ na tũthiĩ kahora tũtikahe. Mũtikahĩngwo. Akua njogo ici. Gĩthĩ. Agacikua agathiĩ akenderia nyina birĩ. Akenderia mũtumia mathoma na mami wetagwo nyina birĩ. Na tata ũcio nĩ okaga nginya na mũtu wa ngano, akaruga mũtu atũtũmĩte rũĩ. Akaruga Chapo. Chapo. Ithuĩ tũgĩũka rĩ, tũgakora chapo gũtirĩ, tũtigire akĩruga, aiyaga chapo icio aruga, na nĩwe ũkire na mũtu na akaruga stew ya ngũkũ na agathiĩ nacio. Rĩu rĩ, he hĩndĩ okire mũciĩ o ũrĩa amenyerete, agĩtwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ atũhenagĩrĩria tondũ nĩ twakanagio nĩ mami, Mwarĩ ona tata ciana. wanyu oka gũkũ, Mũtigathiĩ. mũtikaume gũkũ na mũtũma. No rĩu nĩ okaga okaga na thwiti igĩrĩ, agatwĩra atĩrĩrĩ, twana twaniĩ thiĩ mũtahe maĩ na mũthiĩ kahora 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 mũtikahĩngwo. Tũgakĩoya ibũyũ cierĩ. Mũgathiĩ. Mũndũ ndera Wanjirũ, ndehere ihiga. Mũtikahĩngwo. Ndweherere ihiga. Tũgĩthiĩ rũĩ. Twathiĩ rũĩ rĩ, na tũkĩrwo tũthiĩ tũthakathake na hau nĩ tata, na tũgĩtiga akĩruga chapo. Okaga na mũtu wa chapo hĩndĩ ciothe. Akĩruga chapo rĩ, ithuĩ tũgĩũka tũgĩtũngwo nĩ mami. Mami agĩtũria, nũ mũtũmire rũĩ? Nĩma nĩ tata. Nĩ tata. Ekũ e mũciĩ nĩ mũmũtigire agĩka atĩa? Akĩruga chapo kũu mũciĩ. Mũciĩ. Mami agĩtwĩra tũkĩinũkei. Twainũka rĩ, tũgĩkora tata ndarĩ kuo, na gũtirĩ ngũkũ na gũtirĩ chapo. Nĩ athire na nĩ arikurutĩte nginya imwana ciake. Nĩ athiaga ũguo akera imwana atĩrĩrĩ, e mũciĩ ndamici kũrĩa chapo. Ũmwe akauma agathiĩ akaiya mũtu nduka-inĩ, agoka akera tata atĩrĩrĩ, ndathiĩ ũguo ndacemania na kĩrori gĩa chapo kĩa mĩtu ya ngano, ũmwe waringa thĩ ha ndoya ndakũrehera. Akauga rĩu ona ũndũ wakĩona mũtu rĩ, gũtirĩ maguta. Agacaria kĩrori kĩngĩ. Agathiĩ agacaria kĩrori kĩa maguta. Agathiĩ agacaria kĩrori kĩa maguta akarehera ta Tata. Rĩu nĩ arokĩte mathiko na araiya mahũa. No. Na akũigĩrĩra mbĩrĩra. Tondũ spirit ĩyo arĩ onayo. Ndiũĩ agateithĩka atĩa. Mahũa aratwara kũ? Ndiũĩ, tondũ tũracokire kũmona tũkĩinũka. Ũramona kũ? Bagi. Nĩ tata witũ na nĩ tũmwendete. Ithuĩ nĩ tũrĩ tata mũici na nĩ atũteithĩtie mũno tondũ we nĩwe akoe security ya indo cia gwitũ. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩoya no we rĩu nĩwe ũkaga akaiya. Nĩwe wĩiyaga gwitũ. Ũcio etagwo ta ndikũmũgweta rĩ. Hĩ, Ngwendaga kũmũgweta. Ndatigia hani. Etagwo tata. Ngai. Rĩu nĩ angũrire. Ti mũkoro atĩ ũguo nĩ mbarubaru. Ai. Ai, ai, andũ ũreciria no aiyo mũnyite. Nĩ mũhiku. Ĩĩ no nĩ ateirwo. Nĩ kũiya. Nĩ purodigo, nĩ tata purodigo. Na nĩ aiyĩte aiyĩte aka eh ndaiyĩte mũthuri. Ndaiyĩte mũthuri we mbũri na akendia. Na ndendagia kũraihu. Endagio kũu ithiri. Rĩu njogo itũ twamĩonaga kwa nyina biri. Na biri. Endagia hau o hau hakuhĩ. Na nĩuma nĩuma au menya umaga rũndiani. Agoka All the njabi way. kũiya ngũkũ. Eh. Ĩ akaiya ngũkũ cigana? Igĩrĩ. Maza mokaga na hi nĩ nĩ tareke ndeto icio ikinya tondũ nĩ ndĩrekora ngĩenda kũmagweta. Mokaga nau. Na my, na maicani wake. Eh. Makamũne gĩcogoo kĩmwe makaiga ake agakua kĩmwe magathiĩ kwendia. Na rĩu rĩ twaikaikara nĩ ngũmagweta marĩtwa. Ateirwo nĩkĩ? Kũiya. Aiyire mũrũme kĩ? Mbũri. Aya, Tia kĩndũ atigagia kwao. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Na nĩ aiyaga. Nĩ aiyaga we. Ĩ nĩ wega akĩiyaga kĩndũ na akahitha nĩ gĩake. By the way ndĩrerirwo nginya Ng'ang'a wa Njoroge nĩ witũ. Kwĩna andũ a Ng'ang'a wa Njoroge marokĩte. Aya, ũyũ ũthomaga mohoro. Ĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ witũ. Mwĩtainwo atĩa? Niĩ ona ndĩronire twathiĩ ũguo rĩ, Jeff Koinange handũ tũkuruhanĩte. Ĩ. Ng'ang'a nĩ wanyu atĩa? Nĩ my nĩ my cousin. Ũyũ ũmwe. Ĩ. Andũ aya marakĩra mathiko na mara rĩu rĩu kĩrĩa maranjĩtire maranjĩra nona Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu rĩu cũcũ ũngĩ witũ rĩ, na rĩu cũcũ wa Ng'ang'a wa Njoroge rĩ. Sisters. Rĩu rĩ maroka marĩ erĩ. He Kamonde, he na ũcio mũranjĩra Ng'ang'a wa Njoroge rĩ nĩ arandarangĩirie ndĩrona Ng'ang'a nĩ witũ. Nĩ cousin Maro- yaku. Marokĩte marĩ aingĩ a Ng'ang'a andũ a Ng'ang'a marokĩte gũthika cũcũ nĩ tatawe. Na kaĩ Ng'ang'a toĩ tatawe. Toĩ Ng'ang'a Ng'ang'a cũcũ wanyu nĩ arakuire nĩ arakuire. Agĩcaria mũthenya athiĩ higĩrĩre mahũa. Ng'ang'a Ng'ang'a wa Njoroge cũcũ wanyu nĩ ahurũkire. Ona ndũmĩrĩri ya macakaya na mũcumarĩ waku Ng'ang'a wa Njoroge he mũndũ wa bamĩrĩ yanyu ũrahurũkire. Ng'ang'a wa Njoroge ũikũrũke maĩ mahiũ kone tataguo mami mami nĩ tatawe. Mami nĩ tata wa Ng'ang'a wa Njoroge. We nawe we. Niĩ ndĩ cousin yaku na ndĩ niĩ ndĩroya mũcumarĩ. Ũmenye ũrĩa ũkũnengera mũcumarĩ no thiĩ ũigĩrĩre ihũa mbĩrĩra-inĩ ya cũguo. No tũire ugĩte kwanyu nĩwe. Kwĩna mũndũ ũngĩ mũtongu. Ng'ang'a wa Njoroge tige kwĩhithĩra bamĩrĩ itũ ndũkũndekereria mũrigo. Ndũkũndekereria mũrigo. Bamĩrĩ-inĩ itũ twĩ nawe bumper to bumper na ithuĩ twandĩkĩtwo twĩ nawe Royal Media na ithuĩ pillar of the family. Isiraeli rĩrĩa maringaga iria itune maitho mao warekire mone ta gũtarĩ njĩra mehũgũra makĩona thũ ciao magĩgũkaĩra wamerire meterere mone ũrĩa Ngai ũgwĩka nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka ona kana thiĩ oro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. Ota ũrĩa mũrĩmi o wothe arokaga mũgũnda wake ena wĩtĩkio atĩ nĩakonera umithio kũu akoimbĩka mbeũ tĩri-inĩ agĩterere kunũke ũguo noguo itarĩ nganja Ngai gũgweterera nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka ona kana thiĩ oro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. ndũkairĩrĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. Ndũkanjĩra ngweterere wage gũka ona kana thioro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa na ndũkanjĩra ngweterere harĩa ũtekũgerera. Nĩnjũĩ Ngai ndũkanjĩra ngweterere wage gũka ona kana thioro ũguo ngĩgũkayagĩra ndũrĩ hĩndĩ ũkairĩrio ũkĩiguaga kayũ gakwa. Asante sana. Etagwo Jane Muthoni. Etagwo Ngai ndũngeirĩria na nĩwageithio sana nĩ rĩrĩ. Nĩwageithio nĩ chairman mũcina wa Q Mr Water. Nĩndageithĩka. Mĩtambo-inĩ wega ta wega. Thaa 5 nĩrĩkĩtie kwĩhanda mũthikĩrĩria mũhĩa wa maine haha. Thutha wa mohoro ma thaa 5 tugaga ũmũthĩ nĩ Tuesday tũkaingĩra gĩthomo-inĩ na ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa biacara na marũni. Andũ aingĩ me biacara-inĩ thaa ici nĩ moete marũni, biacara nyingĩ thaa ici ira survive na marũni. Ta nĩ moke atarĩrie mami tondũ he andũ mami oete karũni getagwo pilot gagũkumbatĩrwo thoko. Reke tũcokererie Ngai oke ũcio nĩ ndĩrenda mami athome. Ona niĩ nĩ ngũthomera ho na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ magũthoma. Karũni tokorwo ndirakĩenda kuoya. Thaa 5 mũthikĩrĩria, good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5 ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria a kĩũteti nĩ mathingatĩtwo maunĩre tũnua twao ithĩgĩ na gwĩthema na mĩario ĩngĩmenithania Kenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Aikaria kaunti ya Uasin Gishu maroiga mĩario ĩrĩa ĩratuhũkirwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar Hassan ĩrarongoreirie kũhũrithania mũingĩ. Rĩu maroria mũtongoria wa bũrũri ũrĩa nĩwe mũnene wake ndagĩtarĩ William Ruto amũtigithie wĩra na ningĩ ahũngwo mahũri nĩ honge cia kĩwatho. Kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret, mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kũigua mũndũ mũgima ta Omar Hassan kĩaria rũnano rwa kuga atĩ Agĩkũyũ maihũire kũndũ guothe. Nĩ ngũmũria ririkane ũrĩa kwahanire 2007 nĩ ũndũ wa matamuci ma andũ take. Bũrũri ũkwenda thayũ ona gwĩ siasa. Ti rita rĩa mbere gũkorwo kwĩna siasa bũrũri, no to nginya andũ marũe nĩgetha andũ mone iturwa. Nataka nimwambie Secretary General ya UDA, hiyo maongeo ya kusema toki founding fathers, hiyo ni kinyume ya nini kabisa. Na hakuna apology unaweza meka alafu useme ni I'm sorry. Hiyo sio kitu ya kusema. Unaongea alafu unaongea juu ya kabila zingine. Sisi tuko Kenya, we are one in Kenya. Hakuna kabila ambayo iko tofauti. Sisi tumeishi na watu wote hapa Eldoret. West River watu wengine kama sio wengine. Anyiti itemi acio marauga atĩ mwaka-inĩ wa 2007 na 2008 mĩario ta ĩyo nĩyo yatwarĩire gũtumũka kwa ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu yahutirio mũno, ũndũ ũrĩa Marauga matingĩenda wonekane rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo makoria Omar oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ gwĩthema kũruta mĩario ta ĩyo. 2007 twanjĩrĩirio na kaũndũ ta gaka Omar, nĩ tũgacoka gwitũ thaya na gagĩthiĩ gagĩtheaga kahora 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 kahora. Ona ũmũthĩ ciugo icio ũraririe no ikorwo iranyitirwo nĩ mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega. Omar, ndagũthaitha na ndathaitha president ũmũthĩ, ona ndiũĩ nĩkĩ ũreka wabici. President agĩrĩirwo gũkorwo akũbutĩte na nginya ũkohwo we, tondũ tũrĩ arakaru mũno ta Gĩkũyũ. Ningĩ nĩmathiĩte na mbere kũria President William Ruto gũkania atongoria ta acio. Tunataka amwambie rais ajaribu kupunguza hii kelele mingi ya watu yake. Kuna wale watu wanapiga kifua hapo, wanasema oh, sisi ndio tunajua, oh, sisi ndio tunafanya hii. Tunataka tuombe ya kwamba hivi siasa ukuja na kuenda, Kenya itabaki. Wananchi wanangoja ahadi ambayo iliahidiwa kuanzia kwa yule mwakilishi wa wote mpaka rais mwenyewe. Saa hii hatutaki mambo ya kuweka Kenya katika hali ya hatari ya siasa. Saa hii mahali tunataka ni ile siasa ambayo watu wamekomaa. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome. Na waikari itũra rĩa Gatei kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro Kiambu rĩu marendekithia mathamĩrio gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa mathuranagĩra. Moigĩte nĩ makoretwo magĩtirikwo mĩhang'o-inĩ ya ũthii wa na mbere na kũmatiga matarĩ mũtongoria wa gũkaĩra. Oho nĩ marathũkangirie njohi cia ndũgũgio iria moigĩte nĩ ikoretwo ikĩrehera mbeũ njĩthĩ mwanangĩko mũnene. Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya itũra rĩa Gatei rĩrĩa rĩrĩ Gatũndũ ya rũgongo gũkorwo rĩkĩiyũkio kĩwathani wa matũra nĩ sub-location ya Gĩthũya ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa location ya Wamwangi Gatũndũ ya mũhuro, aikari rĩu maugĩte nĩ macangĩte o kũraya na marenda gũcoka na mũciĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Jackson Njoroge Kanyongo kana Jack Ma, na ndĩ ũmwe wa mũtongoria wa itũra rĩrĩ rĩa Gatei. Kuma rĩrĩa haha hagire kĩndũ gĩtagwo political boundary mwena ũyũ nĩ north north south, nĩ twagire kĩndũ gĩtagwo maendeleo, bara itithondekagwo, kĩndũ gĩa kĩrĩ security gĩkorwo ĩ thĩ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jawaeri, ndĩ mũikari wa Gatei sub-location Gatundu North. No twarora mabu-inĩ tũrona Gatei ĩ thĩinĩ wa Gathaite location, koguo andũ arĩa maheana thĩinĩ wa mĩhaka administration anene nĩ tũkwenda moke haha DD wa Gatundu South na DD wa Gatundu North na andũ a mĩhaka ya ABC othe moke haha maranĩire na aikari a Gatei. Mathiĩte na mbere na kuga nĩ macuĩte kuona ona thutha wa gũkorwo Gatũndũ ya mũhuro mathuranagĩra Gatũndũ ya rũgongo na gwĩkora makĩhingĩrĩrio maũndũ-inĩ maingĩ. Okorwo nĩ ciana kuoywo thigari ciathiĩ Gatundu South itingĩoywo, ciathiĩ Gatundu North itingĩoywo, korwo no kũhoteke tũheo kĩndũ gĩtagwo sub-location itũ, o ũrĩa tũkwenda kũmĩta nĩ tũkũmĩta. Ũndũ ũrĩa twaiguithanĩria ũmũthĩ tuma na county commissioner, nĩ tuma na OCS, nĩ tuma na deputy a South na North mauma haha tondũ tũtiũĩ twĩ mwena ũrĩkũ na twatua ithuĩ tũrenda gũikara North. Marĩtio hĩndĩ ya baratha ya kũhũrana na njohi cia second generation iria citũngĩtie anake mwanangĩko itũra-inĩ rĩu kũrĩa mũingĩ ũratacũkirie ikinya na gwĩta njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmunya anake magego ma mĩnyua. Nĩ twaiguithanĩria atĩ thĩinĩ wa Gatei na nĩ tũkũrora matũra marĩa mangĩ tauga njohi yothe ĩrĩũkaga ng'eni nĩ twamĩrega. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gatei Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nacio ndũrĩrĩ iria itakoragwo na ũingĩ wa andũ kũrĩa mwena wa Laikipia na itũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa kũmagatithia ibandĩ na njĩra hũthũ. Moigĩte nĩ marakoretwo magĩthutũkanio kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ hĩndĩ rĩu maraheo ibandĩ mategũthũrimwo nĩ honge cia ũgitĩri. Gĩthui wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ a ndũrĩrĩ cia Turkana, Somali, Pokot na Yaku mwena wa Laikipia ya rũgongo, aikari aya maugĩte kũheo ibandĩ gũtarĩ kũhũngwo mahũri nĩ kũhete andũ othe mĩeke ĩiganaine ya kwĩgwatĩra ibandĩ. Na tunafurahia sana mambo ya serikali hii kututolea vetting, kwa sababu babu yangu mimi alikuja hapa Laikipia 1890 kama British Army. Baba yangu alizaliwa 1935 hapa, mimi nikazaliwa 1969. Watoto walikuwa tunasumbulia hata kupata ile kipande na nini, lakini tangu serikali hii ingie mambo ya vetting tuliondolewa na watoto wetu wanapata kipande. Tunashukuru serikali kwa kutoa mambo ya vetting ambayo ilikuwa imefungia watu wetu wengi nje. Saa hizi hakuna mtu ambaye anaitwa Mturkana ama Mkalenjin ama Mpokot. Sisi sote tumekuwa jamii moja siku ya leo. Ningĩ no matũgĩrĩtie thirikari nĩ kũmarehera motungata ma bata gũkuhĩ nao ta wandĩkithia wa motungata ma SHA na birth certificate. Hii ni huduma ambayo tunaifurahia sana tukiwa watu wa mashinani, tukiwa watu ambao huwa tunaenda kule kwa ofisi mahali iko mbali, tunalipa fare mingi kufika kule na bado tunalipa pia kupata hizo huduma. Tunaomba ya kwamba isiwe ni siku chache, jamii zote bado hawana vitambulisho. Morĩtie thirikari kuongerera ihinda rĩa mĩhang'o ĩno na maabithaa a wandĩkithia ũyũ maingĩre matũra-inĩ makĩria nĩguo aingĩ ao magĩe na mweke wa kwĩyandĩkithia. Minister wa Ũgendi Rebecca Miano nĩamahete rĩũmĩrĩria atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire kũheana mĩeke mĩigananu ya kwamũkĩra motungata ma thirikari kũrĩ akenya othe. Alipoanzisha bottom up economic transformation agenda, nadhani alifikiria kabisa juu ya jamii hizi minority, ndio akaona hii Kenya ni yetu sisi wote. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Nĩ ngatho Gĩthui wa Wairimũ. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5, na nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ndaraca ya gũtũkĩria mwena ũrĩa ũngĩ, tume gũkũ mohoro-inĩ tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũingĩre iharo-inĩ na JK 121. Oh, yes. Yes. Ndikĩrĩ na kaũru. Nimerudi tena. Nĩ gũtindĩka. Nĩ woka o rĩngĩ. Aratindĩka gũtindĩka. Ĩĩ. Ngamba kĩruta wĩra. Kabisa. Ah, it's fun. It's fun. Nĩ ndũhoyaga wĩra. Ĩĩ, it's fun. Niĩ ona ingĩrwo ona wako, ona mbona ndĩkoragwo kũndũ kũrĩ- Monday last week. Ndagĩkorire. Ĩĩ, nĩguo. Yes. Kabisa. Na niko sawa. Iko sawa. Ah, good. Ĩni. Na ithuĩ nginya kau. Rĩu rĩ, mũndũ wĩtagwo Pep Guardiola nĩ arathire. Kabisa. Finally rĩu. Nĩaramwĩra rĩu finally nĩarakiugire nĩagĩka atĩ. After Gũtirĩ 10 years. kũramenyekana wega nĩ kũ arathiĩ, no arauga nĩ retirement, kũrĩ marauga nĩ retirement. Na no rĩu nomenya mũndũ akiumagara gũkũ ũgacoka ũkaigua nĩona kawĩra. Cia nginya cia ngunyanĩrio iroiga atĩrĩrĩ, nginyanĩrio no aheo wĩra kũrĩa timu ya bũrũri wa Italy. Oh. We na Antonio Conte. Oh. Ũmwe wao. Ũmwe wao. Guardiola rĩu rĩ arenda national team. Arenda gũthiĩ rĩu timu cia bũrũri. Arenda gũthiĩ ta mũthuri ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Carlo Ancelotti. Yes. Wow. Ona gũtuĩka andũ a marika mao rĩ, Mourinho aragĩcoka Real Madrid. Ĩĩ, maracoka kũrĩa Real Madrid. Na he mwanake ũrangenirie mũno. No ririkana Cesc Fabregas. Yes. Fabregas aratongoririe gatimu getagwo Como. Na arakagĩrĩte ona kũrĩa. Kũrĩa rungu. Ĩĩ. Arakarehe, arakambatia. Na ge Champions Na League. thaa ici ge Champions League. Yes. That is so good. He's a manager in the making. Haya. Ũgathiĩ either Chelsea, tondũ Chelsea nĩ yagũbuta ona arĩ hau mathabu-inĩ macio, Magũka atĩ. kana Arsenal ndũĩ nĩagĩtha ona Barcelona, timu icio ithatũ no athiĩ. Athaki arĩa manathaki nĩmaingĩtire ũrĩa arĩa Juni nĩathire. Oh. Maximiliano. Allegri. Nĩ mũbute. Nĩ mũbute rĩu rĩ. Yes. Either harĩ mũndũ ũrĩa ũkaona kĩ. Ĩĩ, Nĩkuona kawĩra. one kawĩra. Ĩĩ, oh, kũu rĩ kũu rĩ nĩ egũthiĩ Conte. Ĩĩ, ithe ndĩraumire kĩrĩa Napoli. Na athiaga timu icio ciothe, nĩ athiĩte Juventus, rĩu ararĩ Napoli, nĩ athiĩte Inter, atigĩtie AC. Arĩkia na ndarĩkagia mĩaka 2. Ũcio nĩ ĩno. 2. 2 akarakara, nĩ arakaraga na ihenya Antonio Conte. Nĩ ũndũ wa kũrakara. Nĩ nĩ bũrũri ũcio nĩguo wa marakara. Ĩĩ. Andũ acio marĩ marakara ma naihenya. Yes. No rĩu timu yao rĩ, national team nĩ ta yakuire. No hĩndĩ ĩrĩa World Cup. Ĩĩ, nĩ yahanire ta hĩndĩ ngwĩciria magire gũkorera tondũ andũ arĩa makoretwo magĩthaka kũu rĩ. Yes, nĩ nĩ imported. Nĩ thuri. Tiho. Ĩĩ, Cionekanaga ici. Akara ici ciĩtagwo Bonucci. Rĩu rĩu matigakĩaga gũkũria timu ya mbeũ njĩthĩ. Yes. Rĩu makoretwo makĩmathakirie magĩthakirie Ona ligi yao rĩ, athaki aingĩ rĩu nĩ mauma marauma na nja. marauma na nja. Kwanja athaki a Ndwairũ Nĩ aingĩ mũno, nĩ nĩ mendete aingĩ kũu mũno. Nĩ aingĩ mũno. Ĩĩ. Anyway, rĩu rĩ. Yes. Tũingĩre kũrĩa. Karibu sana. Tũmenye ũrĩa gũikaire. Very good. Sawa sawa. Asante. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Inoro ĩnĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Ici ti nĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro ĩnĩ inoro, mũciĩ wothe ũrĩ inoro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩ tuba wa mathako. Na mana ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgũthũke watu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia atumia iria igarĩkondo mana gwĩtung'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ nĩkĩo AK kĩrĩ na mwĩhoko mũnene na timu ya bũrũri ĩrĩa yathurirwo gũteng'era mahenya-inĩ ma thĩ yothe ma mbeũ njĩthĩ matakĩrĩtie mĩaka 20 mũciĩ-inĩ wa Eugene kũrĩa Oregon bũrũri-inĩ wa Amerika. Kũringana na mũtongoria wa kamĩtĩ ya ũkũria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩu Barnabas Korir augĩte nĩ marageretie na njĩra ciothe gũthuthuria ateng'eri acio matikae gũgakorwo ona ũmwe wao akĩonekana aunĩte wa mawatho marĩa maigĩtwo nĩ kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ. We managed to select a team that competed here. Most of those athletes who ran were basically from the schools, and then of course a few of them who are finished and still within the category, the age category that is required, also were invited to come and run. So we did not bring as many as we should have wished, but then as far as the rules and regulations governing this event, we had to follow those restrictions. Korir augĩte maharĩirie mahenya macio mahau kabere na nĩ nĩgetha magĩe na ihinda rĩega rĩa gũkorwo makĩhang'ania na gwethera ateng'eri aya maratathi ma thabarĩ ma kũmetĩkĩria kũingĩra bũrũri wa Amerika, kũrĩa mahenya macio makaharĩrio mweri 5 nginya mweri 9 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. And the reason why we pushed back the trials, it was supposed to be in July, is because of the issue of visas. We want to make sure that the athletes that we select will get their visas, and that's why we push back. We will have enough time now to prepare and apply for their visa application, for their visa entry visas. And we had a meeting with US Embassy about 3 weeks ago, and we discussed on how we are going to apply those visas and meet the conditions needed. Nacio njorua cia gĩtarũ kĩa rũraya mũbira-inĩ wa magũrũ, nĩyo timu ya Spain, ĩgathiĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mweri tũrorete irĩ na athaki aingĩ a timu ya Barcelona, no gũtirĩ mũthaki ona ũmwe wa kuma kĩrabu-inĩ kĩa Real Madrid ũronire kanya timu-inĩ ĩyo ya coach Luis de la Fuente ya athaki 26. Nĩ ihinda rĩa mbere timu ya Real Madrid gũkorwo matarĩ na mũthaki ona ũmwe timu-inĩ ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na ciũria nyingĩ, gũkũ Barcelona ĩkĩona kanya ga gũkorwo na athaki anana arĩa maragwetirwo thĩinĩ wa timu-inĩ ĩyo. Defenders Dean Huijsen na Dani Carvajal nĩ amwe a athaki arĩa Real Madrid mararĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo magĩikio thĩinĩ wa timu-inĩ ĩyo, no ĩndĩ De La Fuente ndararĩ na wĩra wao wa ndaka na mweke ũcio araũnengereria athaki aingĩ a timu ya Barcelona na arĩa mena mwĩhoko wa gũkorwo makĩinũkia gĩkombe kĩu kĩrĩa merĩga kũhota mwaka wa 2010 rĩrĩa mbĩtĩka icio ciharĩrio gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Arsenal ĩrĩ na athaki atatũ arĩa nĩ goalkeeper David Raya, midfielders Martin Zubimendi na Mikel Merino, nao Manchester City mena mũthaki wĩtagwo Rodri. Spain marathiĩ bũrũri-inĩ wa America makuĩte ũrũme ũrĩa marĩ naguo mĩaka 2 mĩhĩtũku, kũrĩa mahotire gĩkombe kĩa rũraya na magĩtuĩka njorua ciakĩo marĩ bũrũri-inĩ wa Jerumani. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona ũngĩkorwo ũrĩ wa rika rĩrĩ rĩa andũ ethĩ a twĩtaga yo, kana andũ arĩa makĩrĩgĩire thĩinĩ wa crisis itiganĩte cia mũtũrĩre, kĩng'eti kĩa ngũbia, mũndũ wa Ngai, reke kĩrore na mbere. Na tondũ we ndũrĩ mũthaki wa baseball, nĩ tũiguanĩre tũtegũcoka na thutha. Kĩng'eti kĩa ngũbia kĩrore na mbere. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ũndũ wa Musa ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *811*496#. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri, na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai, andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Kuma maĩ mahiũ, kĩrĩma kĩrĩ ihoro, karĩma kairi, mĩnĩngai, iria rĩa Naivasha, Elementaita, ona iria rĩa Nakuru, Njoro na Moro kwa ng'ondu na Beniko, ona Ole Nguruoni. Gũkũ nĩ Nakuru County na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku. No wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro FM. Aikari a Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. We ndoiga njũke ndĩyonere ndige gũcigua ikĩario na gũkũ mĩbutĩti-inĩ. Nĩ irĩkũ icio irario na niĩ ndiciguĩte? Kũratuĩka kĩmera gĩkĩ nĩ gĩaku, ta wĩrorere irio icio kwagĩra, mathangũ marutĩte ta mahakĩtwo maguta. Njĩra nĩkĩ ũrahe mĩmera ĩno yaku nĩguo yagĩre ũguo? Nĩ wona thiri nĩ kũmĩhe Wuxal Macromix, hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ndũ ĩyo? Wuxal Macromix rĩ, nĩ NPK ya foliar fertilizer ĩrĩa ĩna mũtukanio wa indo ciothe iria mũmera waku ũbataire matĩna-inĩ ngũrani ma mũkũrĩre waguo nĩguo ũkũhe magetha maingĩ. Nĩ ingĩraga mũmera-inĩ waku na njĩra hũthũ makĩria wamĩhuhĩrĩria, ona nginyagia kũrĩa kwĩragwo nĩ kũrĩ maĩ marĩ cumbĩ mũingĩ. Wuxal Macromix nĩ ingĩranaga namo wega. Oho nĩ iguanaga na ndawa iria ihũthĩkaga kũingata tũtambi na tũrũgi. Ngũmĩgũra kũ? Ta hiũka harĩa Agrovet-inĩ uge wenderio NPK ya foliar fertilizer ya Wuxal Macromix. Wuxal Macromix, nutrition to the point. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gwĩbanga gwakinya nĩ kũigithia maũndũ ma insurance ona kũbanga maica maku ma na hau thutha. Maũndũ maya mothe ũkinyanĩirio nĩ mũrata waku wa hakuhĩ wĩtagwo Old Mutual. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Old Mutual, save, invest, insure. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Ũrĩmi wa ngũrwe rĩu nĩguo njĩra njerũ ya kũhe akenya proteins na amino acids cia bata kũrĩ mwĩrĩ. Ngũrwe ĩgarũraga irio na gũcitua protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Gũkũ ĩrĩ na feed conversion ratio nĩyo FCR ya irio ya kiro 2.3 nginyagia kiro 3 iria iramĩteithĩrĩria kũruta kiro 1 ya nyama. Pork Power, Pork Safi, Life Safi. Every journey has a start. Mũtumia wothe akoragwo na kĩroto, kĩroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha, we grow higher. Thĩrĩrĩka. Nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre wakarũguru hũhĩ ĩngũinĩre ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Na watua gũka mwendwa ndũgokĩre ya rũgongo nĩ ũkũhĩa nĩ riũa maĩ kĩndũ hũhĩ ĩngũinĩre ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngũkiĩre ngũthĩnjĩre wakarũguru hũhĩ ĩngũinĩre ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke kwarĩre ndari kwarĩre gĩtanda kĩa mwendwa kwarĩra ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Na watua gũka mwendwa ndũgokĩre ya rũgongo nĩ ũkũhĩa nĩ riũa maĩ kĩndũ hũhĩ ĩngũinĩre ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Mũrata reke ngwĩre mũthaithi ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ hũhĩ ĩngũinĩre ngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa warĩra ndari warĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Mũrĩ ũndũ iguanagĩrwo wa mami kendwa kakwa nenga wendo ndũikagio nyuguto hũhĩ ĩngũinĩre ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Reke ngwĩre mũnyendi mũthenya ũcio nĩguo ngenjwo nyenjwo itarĩ maĩ hũhĩ ĩngũinĩre ĩngũinĩre karwĩmbo gatutu njoke ndari kwarĩre gĩtanda kĩa bono mwendwa ndari kwarĩra ikĩhanda mũnyugĩ. Etagwo Kamaru wa Wanjirũ Joseph Kamaru rũrũ rwĩtagwo ikĩhanda mũnyugĩ ĩno nĩ ngogoyo ngogoyo njega nyĩmbo mũthemba ũyũ mũthikĩrĩria no cigwe every Sunday kuma thaa 7 nginya 9 cia hwaĩ-inĩ na gavana wa ngogoyo gavana 048 gavana ũrĩ indo. Na kũu nĩ tũkerũraga. Wega. Wega. Mũndũ kuona Kamau wa Kang'ethe amwĩre nĩ ageithio nĩ wakarĩndĩ sana. Wega ta wega. Twendete ngogoyo. Wega. Igua. Aha. Asante sana SMS nĩ nyingĩ mũno mũthikĩrĩria ũkiuga wĩ tuned na njĩra njega kũrĩa gwa 22989 na Facebook live, YouTube live, ona we wĩikarĩte wĩ silent listener, asante sana. Na rĩu mũthikĩrĩria twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa gũthĩrĩrĩka ĩtagwo round 2 ũmũthĩ arĩ education na Tuesday. Good morning, ah? Ithika sana mũndũ wĩtagwo Olivia Kefas ndakuona. Esther Karanja rũirũ gwa Kairũ, asante sana. Jenga wafuana thengio mũno. Boba Njawa Santa Kariki Musovi wa Gathambe, Esther Thathika na Rasta Gala. Thengio mũno Honorable Serafina Kenya Njui Iduro wa Njogu, ona wenda kuona mũno nichezee song ya okay etagwo Jathimana wa Ruby za Flyover amwari wa Daithi, good morning. Ajetagwo Stanley wa Shira wa Murata Butchery mwena wa Shamata. You slept a fire mamami niko fiti. Etagwo Gatei Rugoti, asante sana. Kasarani no thayo na kumenderia kuku kienyeji. By the way, mũndũ wĩtagwo Gateio wa Rũgũti no nyende kũmenya wendagia ngũkũ atĩa. Nĩkĩ? Agĩkenyereria ngũkũ cigana ũna ndĩmũpromote. Oh, endagia ngũkũ? Kienyeji, arakiuga. Gateio wa Rũgũti rĩ, aranjĩra Kasarani, no ngũkũ arendia cia kienyeji. No kwendagia hĩu. Ĩĩ, aca. Ti hĩu. Ti hĩu. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ njĩthĩ. Nĩ njĩthĩ? Ĩĩ. O, nĩ ũĩ. Ndĩragũcokeria ĩĩ. Sawa. Geithia Kamonde mũno Kasarani no thayũ na kũmenderia kuku kienyeji. Gateio Rũgũndi. Gateio no nyende kũmenya wendagia ngũkũ atĩa. Rĩu ndĩrenda ngũkũ hena handũ arenda ngũkũ ta 5 ũguo kana 10. Ona twendi. Ona twendi no Na ngũre. ndanekĩra wĩira tũgũrĩte 70. Niĩ nĩ ndĩ indo. Ngwĩre mũthaithi ũngĩ ndamũthũire njokerera njokwo nĩ thayũ. Menya wakarĩndĩ biacara yaku ĩngĩhara no ũkombe tata wanyu wa Mũnyaka ũrĩa wĩ supermarket. Niĩ ĩngĩhara niĩ nĩ mami njĩraga une. Ndio ndanjĩra na hope nĩ kienyeji pure. Ĩĩ ti Pure mũtukanio. kienyeji aca. Wakarĩndĩ nĩ njũĩ agũraga iria original. Pure kabisa. Na nĩ agũraga nginya 70 nginya 100 arĩ o haha na arĩhaga na M-Pesa. Hau hau. Ndakombaga. Ahũraga thimũ na ehorerithĩtie ta njethera 100. Ngũkũ 100 akarĩa haha ngĩonaga ũũ na maya makwa marĩa ngima. Na ndĩ habo. Nĩ habo mũno. Ah, tuna SMS nyingi mũno. Kũrĩa gwa 22989. That song of Kamaru is very romantic. Ndiakũra. Wega. Mũno mũno mũno, very nice song. Wakarede salimia Kamode, I'm Florence kutoka Moro. Natokea natakia maisano waidha kupona haraka katika jina la Elohim. Amen, amen ũcio nĩ mũmesia. Ũcio nĩ mũmesia. Na mwanake wake wĩtagwo Waithaka akĩhone na ihenya. Shiko gakĩrĩa asante sana Amo nikiwa ng'arwa mĩtambo-inĩ Njoroge Mũgatũndũ kũndũ gwĩtagwo Sabera Naivasha gakũika Ndaratuko Tunda etagwo Felix Kiaria Santa Florence kũndũ gwĩtagwo Moro ũcio nĩtwamuona na ihenya Kevin Maina kuma na Nyuki na onake mũtambo-inĩ ona mwĩtagwo Boni kũndũ gwĩtagwo Nyambarĩ. Ona mũndũ andũ gũkũ mwena wa Facebook nĩ mokĩte na njĩra nene mũno matongoretio nĩ Innocent wa Nduthi wa kũrĩa mwena wa Jabi-inĩ. Me 6,000. Ĩĩ me 6,800. Mauma kũ? Ĩĩ ndiũĩ kũrĩa mauma. 6,800. Nĩ makinya 7,100. Nĩ makinya 7,100. 7,000. Ĩĩ nĩ na 100. Online. Facebook. Nĩ mũgũtũraga mũtigakĩre hau. Mwagĩra kĩ? Amwatũmwo. Ĩĩ reke maigane acio kuona ta tũtarĩ gũkũ. Macoka 7,000. Nĩ macoka 7,000 igana igimahua. Athiĩ. Ai, nĩ Monica Watĩrĩ. Ciana citũgeithia nĩ matheria. Mace Kariũki nĩ akũgeithia mũno. Ageithĩka. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Njoki Mũrĩgĩ na Esther Du na Olivia Kevaza mũndũ ũgwĩtwo Rachel Wajiko na Mace Wajiko onake aranjĩra kũ gũkũ macinarĩ wa Mathioya na mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Mary Cyrus na hena cũcũ witũ ũranjĩrire ngũgeithie. Yeye wa Yesu. Ona yeye wa Yesu nĩ akũgeithia by the way. Nĩageithĩka mũno. Ĩĩ kũrĩa mwena wa Ciaro. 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 Nĩageithĩke sana. Mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Mũcina rĩ nĩendete gũthiĩ Ciaro mũno. Nĩathiangaga? Ĩĩ Mũcina wa Kiumis nĩathiaga Andũ Ciaro. maumaga nja wa bũrũri tarĩ bata mathiĩ. Wega. Rĩu hena kamonde ona Mombatha. Rĩu rĩ nĩwageithirio nĩ cũcũ cũcũ witũ wa kũrĩa Mũrang'a. Oh. No cũcũ mũthage. Ekũrĩa Mũrang'a nĩ mũtumia wa my guka etagwo Mũkora. Oh. Guka witũ etagwo Mũkora. Mũkora. Ĩĩ. Mm. Rĩu mũtumia wake etagwo rĩrĩ cũcũ. Cũcũ. Nĩ tondũ guka etagwo guka. Rĩu mũtumia wake ti cũcũ. Etagwo cũcũ? Ndiũĩ. Ndũngĩteithĩka. Tũgeithio nĩ maceria mbere ya tũthiĩte kũrĩa kwa Gĩkũyũ. Nĩ wageithio nĩ Baba Njao. Nĩndageithĩka. Kũndũ gwĩtagwo kwa Ngengi Boimane Karũrĩ ka Irũbĩrĩ. Nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie mwena ũcio. Ah, kiboko kĩa Mũhej Kĩhũngĩ wa Kangema nĩ kĩeka atĩ nĩ gũthondekerwo barabara kwĩna mathiko kariraũ Kangema ũmũthĩ. Chapa yeye. Mathiko nĩ mau. Ndiramenya nĩ mau macio. Nĩmatwandĩkire kaitha tũgeithio nĩ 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 mũru- nĩ mũtarani witũ rĩ. Matwandĩkire atĩrĩ mathiko mau mauma mang'ania. Nĩkĩo Na bara nĩkĩo ĩyo bara ĩkoretwo ĩ yathondekwo. thũku yathondekwo tondũ nĩ arahurũkire. Nageithio nĩ Esther Karanja Ruiru gwa Cairo. Nĩndageithĩka. Ona John Shikigwa Makitaraji. Atarĩria Kefas. Rachel Njenga asante sana. Priscilla Kimani. Iye mitamboni. Hata Tony Gashiro. Thank you. Wako mitamboni. Wote. Mzimu Irore wako Muthai. Eh, Tamora Jeff. Amekusalimia sana. Damasalimika. Ito ngĩthiĩ Hot 96. Nyĩmbo tũngĩthaka nyingĩ ciugo ciagĩte. Tũngĩthiĩ Hot 96. Ona tiga- Tuge atĩ atĩ Hot 96 rĩu atuĩka kwĩna changes. Gũtuĩke atĩ rĩu akamanda na wakarĩndĩ nĩ metwo Hot Hot 96. Sawa. Mbotige ti thaa ici nĩtũkũruta wana ũcio thaa Ndatukinya thita. kuo. Amba ũtigane nakuo. Reke tondũ mathaa nĩ mathire. Ũtige. Wana ũcio nĩtũkũruta gĩthaa-inĩ kĩu kĩngĩ. Mũgeni athiĩ. Mũgeni egũkũ ndakarigwo. Ota gũtũhũthia. Rigwo kaĩ arĩa mandĩkirwo Inoro. Karĩ kariko. Rigwo Inoro Inoro rĩathiũrũrũkĩte thĩ ng'ima. Ngĩona wakarĩndĩ na kamwana. Caragia andũ mangĩandĩka. Ngĩona wakarĩndĩ. Tanarĩkia na makarĩndĩ maicemania na bundi. Agĩcama mũthanga. Makamũria rũciũ nĩ ũraroka. Andũ wĩ mwega. Yes. Kwega mũno wa Karĩndĩ na Kamonde. Kwana atĩa? Eh, niĩ ndĩrĩ kuo wega. Ĩĩ. Eh, Ũtwĩrage ũguo tũhana. Tũtikoragwo na ũru. Ĩĩ. Ciana cia Ngai. Kwana atĩa Macharia? Ndĩrĩ kuo wega wa Karĩndĩ. Kuma rĩrĩgana eh? Kuma rĩrĩgana. Karibu sana. Ndikĩrĩ o kũrĩa Rũirũ. No ndĩrakĩruta wĩra. Eh, rĩngĩ ũrĩa wakĩhingũrĩra eh, redio thaa ici. Niĩ njĩtagwo James Macharia. Na ngoragwo ndĩ CEO wa kambuni ĩgwĩtwo Top Care. Na eh, nĩ tũrakĩrĩ nawe haha hĩndĩ ĩngĩ. Na tũrambia topic. Tũraragia ũhoro wa biacara, tũkaria ũhoro wa marũni. Na ndagĩcoka o rĩngĩ nĩ ndakena nĩ kũnyita ũgeni gũkũ. Karibu. O ũguo mũkiugaga mũgĩ nĩ mũtare. Nĩ ndagĩũka ndagĩka icio ndigaru nini. Eh, tũnorane kidogo nake mũthikĩrĩria anjũrie kĩũria na nĩ ndĩ haha ndĩmũcokerie. Very true. Asante. Ũmũthĩ tũrathoma kĩ? Eh, last time hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha nĩ tuoririo ciũria nyingĩ no tũtiakĩhotire gũcokia ciothe. Na tũgũtigĩrĩra o harĩa twatigĩire. He kĩũria kĩorĩtio. Yeah. He mũndũ woririe eh, ũhoro wa loan. Na Akĩũria- biacara. Yes, na biacara. Oragia arenda kuoya rũni oragia nĩ rũni rũrĩkũ kuoya. Ngĩkwĩra that topic is very wide. Nĩ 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 njarie mũno no na ĩ njarie no, no wega eh, tũkĩhutie maũndũ maigana ũna ndagĩka iria twĩ nacio. Tondũ marũni nĩ makoragwo me ma mĩthemba mĩingĩ. No ona itanagĩcokio ngĩcoka thutha kidogo. Nĩ wega rĩu ona ũnatua ũtanatua kũrĩa ũroya rũni. Tondũ ĩyo nĩyo nĩ nĩ ta step number 2 kũrĩa ũroya rũni. Koguo ũngĩcoka thutha nĩ kuga atĩrĩrĩ already nĩ wa decide nĩ ũroya. Exactly. Rĩu nĩho ngwenda kwambia. No nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ ũrenda kuoya rũni rwakĩ? Kĩũria kĩu no nginya wĩyũrie. To gũthiĩ kuoya. To gũthiĩ kuoya. Question number one. Question number one. Ona ndienda wĩyũrie atĩrĩrĩ ũroya rũni nĩ rũrĩkũ rwega kuoya. Rĩu kĩu kĩ number 2 ngĩcoka number 1 rĩ rũni ũrenda rwakĩ? Tondũ one eh, kamonde tuge nĩ ng'ombe ũrenda kũgũra. Eh, nĩ ũgwati mũnene angĩkorwo ndũrĩ warĩithia rĩngĩ woe rũni ũgũre ng'ombe ĩ ya mbere. Ng'ombe ĩyo ĩngĩthi ĩhĩngĩceke kamonde Woi ĩhurũke. Ona tiga kũhurũka, ĩthi ĩndire rĩngĩ nĩ acenjio na climate, rĩngĩ ũkamĩrutĩte Kĩambu ũramĩtwara Mũrang'a kũu mauga Kangema, ĩngĩthi ĩcenjie climate, ĩgucie ĩikare mĩeri 6 ĩngĩkanyita raini rĩngĩ. Tuge ararutaga rita 20, ĩthi kũrĩa gwitũ Kangema nĩ kwa heho gwitũ, yambie kũruta rita 3. No yo ũrekĩte mathabu atĩrĩrĩ, ĩrĩrutaga rita 20, ndakomba 100,000 nĩ ndĩhotaga kũrĩha 15,000 mweri. Rĩu ũmenye nĩ yacenjia mĩeri 6 nĩ yagũithia kĩ, nĩ yagũithia iria rĩrĩa. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mathabu maku marĩa ũrekĩte rĩ nĩ mahĩngĩcana. Na nĩho hĩndĩ ĩngĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũgwati bado kuoya rũni ũrute biacara wĩ start atĩ nĩ rĩa mbere ũraruta. Koguo tũngĩcoka haha tũrĩti na ng'ombe bado rĩ, koguo nĩ wega angĩkorwo ũroya rũni ũgũre ng'ombe, make sure wĩna ng'ombe 3 kamonde. Rĩu nĩ woya rũni rwa 100,000 wongerere ĩngĩ nona, tondũ biacara no already nĩ ũmĩũĩ. Arabu tondũ nĩ ũmĩũĩ rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ kamonde, ng'ombe ĩno wagũra rĩ, ti ũtegemeire iria rĩu ũrĩhe nũri rũrĩkũ rũrũ rũkũrĩhwo nĩ ng'ombe ici ingĩ wĩ nacio. Koguo nĩkĩo ndauga tũkwamba kwambia atĩrĩrĩ, rũni ũrenda rwakĩ? Nĩ rwa ng'ombe, hau no hau no wĩ tik haya. Angĩkorwo nĩ rwa ng'ombe rĩ, wĩna ingĩ, tondũ angĩkorwo ndũrĩ na ingĩ, tiga. So in other words, Mr. Macharia, ti advisable kuoya rũni rwa startup. Na ũngĩrora, ta reke ngwĩre ũndũ ũngĩ andũ matarĩ mamenya na bengi. Ta rĩu bengi rĩ, no ũkorwo na property ona ya mbeca nyingĩ, kũhũthĩre mũgũnda, tondũ nyendagia mũgũnda. No ũkorwo na mũgũnda harĩa Rũirũ ĩka 50, hau Rũirũ Kamakis, ona njuge ĩka 5, na mũgũnda ũcio nĩ wa 500,000,000. Akungweta Equity, tondũ ndĩ party na ndĩ nayo, ũthiĩ Equity ũmere atĩrĩrĩ, ndĩna mũgũnda wa ngiri wa 500,000,000, ngomberani ĩno. Ndũngĩkombera ona ciringi ona ĩmwe. Nĩkĩ? Nĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ndũngĩkomberwo? Ndũngĩkomberwo tondũ rĩrĩ, bengi ndĩroraga property ĩyo, ĩroraga atĩrĩrĩ, ũhoti waku wa kũrĩha rũni rũrĩkũ. Rũrũ. He handũ hangĩ ũraruta mbeca nĩgetha ũrĩhe rũni rũrũ? Tondũ angĩkorwo gũtirĩ handũ ũraruta mbeca, rũni rũrũ ndũngĩheo. Na nĩkĩo mũndũ wothe aheagwo rũni ũgakorwo wĩna property, magacoka makarora ũhoti wa kũrĩha. Koguo angĩkorwo ũtarĩ na ũhoti ona wĩna property, ndũngĩheo rũni. Na nĩkĩo mũndũ wothe aremwo nĩ kũrĩhwo, aremwo nĩ kũrĩha rũni, property nĩyo yoyagwo. Koguo nĩ wega mũthikĩria amenye ndũngĩheo rũni atĩ tondũ wĩna property. Kũroragwo ũhoti waku wa kũhota. Institution cia bengi iria serious, rĩu ndiraigua ũhoro wa Cairo na arĩa angĩ, institution iria serious mabengi maroraga ũhoti wa kũrĩha. No angĩ rĩ, ana gũkũ thĩ rĩ, no makũhe na title theri, tondũ rĩngĩ nao objective yao rĩ nĩ ũremererwo. Nĩ ũremererwo moe property ĩrĩkũ? Moe title. Moe mĩgũnda. Na nĩkĩo mũthĩ ũngĩingĩra bengi rĩ, ona ũngĩkorwo ũrĩhagwo mbeca cigana na property ĩ harĩa, na manyitithanie maũndũ mau marona magĩrĩte, matingĩkĩra mbeca icio rũciũ. No nginya ũtwarwo process ya grilling, ũrorwo atĩrĩrĩ, wĩna ũhoti. January waingĩrĩtie 500,000 akaunti ciaku, rĩu wĩ matatũ, rĩu wĩ 50. Nĩkĩ? Nĩkĩ kũrathi mamathurie ũhoro ũrĩkũ? Ũhoti waku wa kũrĩha wambe ũrorwo. Koguo nĩ wega mũthikĩria amenye atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa guothe rũni rũkombagĩrwo na ihenya rĩ, na atĩ no ũthiĩ, na nĩkĩo onaga cigĩtwo emergency. Unless rũni tu rwa emergency, tiga, tondũ no ũkorwo na kaũndũ emergency, hĩndĩ ĩyo no ũkombe. No still ũririkane gũkorwo emergency rĩ, tondũ gũtirĩ na grilling ĩyo ndĩragũkwĩra, ndũkũhota kũrorwo wega rĩ, interest ciao nĩ irĩ igũrũ mũno. Ah, hau nĩho makũringagĩra. Hau nĩho hihi ũkũrĩha interest nene, tondũ nao ti regulated mũno. No bengi na institution ciothe cia mbeca nginya SACCOs no nginya marore ũhoti waku wa kũrĩha rũni rũu ona ĩkorwo wĩna property. Na no imwo rũni ona wĩna property, as far as ndũrĩ na kũndũ ũngĩruta mbeca ũrĩhe rũni rũrĩa. Twĩ haha point number one, why are you taking the loan? Nĩho tũrĩ thaa ici, na nĩ twauga wega, angĩkorwo nĩ startup, tigana naruo. Tiga. No angĩkorwo nĩ kũimba imbia, oya. Anita Kamonde. Kamonde. Angĩkorwo nĩ startup, ũtige naruo. Angĩkorwo wĩ starter rĩ, etha njĩra ingĩ cia gwetha mbeca. Tondũ for example rĩ, ũrenda kwambia wĩra wa kwendia matunda, wĩra ũcio ũririkana ndũrĩ wa wambia. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, nginya bengi nĩ ũkora atĩrĩrĩ, Tiga ũguo tũrauga tũtige na rũni. Ona nĩ ũkora bengi rĩ, wĩ starter rĩ, ndũkwalifayaga ti mũno makũhe, tondũ ndũngĩthiĩ wenderie bengi idea ũmere atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwambia matunda ĩ, he ni rũni. Ndĩrenda gũthiĩ- Ona tiga matangĩkwĩra ngoro-inĩ makwa makĩra atĩrĩrĩ, ndwambie tũgũ finance. Ndwambe wambie. Nĩ harĩa makiraga nĩkĩo maugaga nĩ rwaregwo. Ũkamera ndĩrenda gũthiĩ na gũkũ Laikipia, Ngĩre mbũri. Hena mũgũnda nyonete ndĩrenda kũrĩma itũngũrũ ĩka 10. Nengerai mbeca. Nĩ maitũngũrũ ĩka 10, tiga matangĩkwĩra rĩ, mangĩkwĩra ndũthire Laikipia ĩ, wethe kĩa ĩ, wambe ũrĩme itũngũrũ icio tuone. Twambe tũcione. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Koguo rĩ, harĩa ũkĩambia rĩ, nĩ wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ, oma wĩ starter, kuona mũndũ ũgũkũhe rũni rwĩna interest nini nĩ ũndũ mũritũ mũno. No ndinauga ndũngĩheo rũni. Ũngĩũka mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ũkora atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũkuoya rũni rũrĩa rwĩna interest nene na nĩ ũgwati biacara-inĩ. Koguo nĩ ũkora marũni maya ma emergency ti mega kũruta biacara namo, tondũ nĩ ũkora, ndauga ti mega nĩkĩ? Tondũ interest ĩ igũrũ mũno. Igũrũ mũno. Cairoko gũgũtaha nĩ ta rũciũ, ona gĩkeno gĩake rĩ, aroria Nĩ ũremwo. ũngĩremetwo. Oke agĩre ng'ombe. Oke agĩre ng'ombe yaku rĩu. Koguo nĩ wega ũka differentiate maũndũ mau merĩ, na nĩkĩo njugire ũngĩhota kaũndũ kau ũrenda kwambia, kambie na kĩndũ kĩnini kũrĩa ũrĩ na ũhoti waku. Gĩakũra korwo ũngĩciria kuoya rũni rĩ, gabiacara kau rĩ, nĩ ũkoya rũni rĩta rwako boost biacara ĩrĩkũ. Ĩyo. Na nĩ ũgũkorwo ũthomete ũrĩa ĩrathiĩ. Ah, dynamics ya biacara ĩyo. Yes. Wow. Point number 2, rĩu nĩ nda establish ndĩroya rũni rwake. Ehe. Nĩ wa identify rũni ũroya rwake na wauga nĩ ng'ombe ũragũra, no tauga atĩrĩ, ta identify rĩ, nĩ ũkũrora atĩrĩrĩ, ndoya rũni rũrũ ndarĩ na tũgombe twĩrĩ, nyongerere ngorwo na ithatũ. Na nĩho ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tondũ rũni rũrũ woya rĩ, rĩngĩ no rũkorwo na ndire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ ũneirwo mbeca. Na nĩ wega mũndũ aririkane atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa waneo rũni rwambagia gwĩtara mweri ũcio. That day. That day. Nona ũngĩgũra ng'ombe ona ĩringĩrĩire rũni, rũtingĩtara atĩ ĩciare atĩ ũkame wendie, aca, ona ũngĩhuna. Yambagia hau. Mũthenya ũcio haneo. Ũguo nĩguo. Nona waneo mweri ũyũ, ũmũthĩ mweri cigana? Mweri 26. 26. Mweri 26 nĩ ũkarĩha. That means Koguo nake ũroyaga rwa nduka na ndwakĩte nduka no gwakĩra stock, rũtingĩeterera atĩ ũstoke atĩ ũmere eterera niĩ. Ĩpiki. Eterera ĩpiki. Nyambe njake nduka. Kunyambe wake nduka. Nĩ ndĩrakwo kũu thĩinĩ. Na nĩkĩo tũrauga tũgakonkludia atĩrĩrĩ, Kamonde, rũni rũroraga biũ rĩ, nĩ rwa biacara ĩthiathiĩte, tondũ ona wekĩra tũbeca tũu Kamonde ũmũthĩ akaunti-inĩ, rũciũ nĩ gĩakĩra stock. Very No true. wĩ starter, ona ũkwamba bundi mwambe mũhĩngĩ ũrĩa wakĩra mũhĩngĩcane kana ũmũne deposit akire, no na akira bengi ndĩkirĩte. No ĩrenda. Ĩrĩ o hamwe nawe, nĩ mũkonana mũico wa mweri. Kana ũroya biacara, ũroya rũni na ndũrĩ ũra establish nginya nyũmba ĩrĩa ũrenda kũhingũra biacara. Ndũrĩ ũretha mbia, ndũrĩ ũretha nyũmba nĩ ĩrĩkũ. Na nĩkĩo mũndũ o wothe mawĩ biacara-inĩ, ũrenda kũingĩra biacara-inĩ na ũrenda kwambia na rũni, ona kũringana na economy ũrĩa ĩhana, we tiga tigana na rũni. Biacara ya 1,200,000 tiga, na tondũ rĩngĩ ndũngĩaga 5 10 rĩ, ambia na icio, huhĩrĩria. Wahuhĩrĩria ngĩgakinya harĩa rĩ, nĩ ũkahota kuoya tũbeca tũnini na ũkĩrĩha ndũgathĩnĩka. Very true. Na nĩ ũkamenya nginya mbeca iria ũngĩoya kũringana na kĩrĩa Ũrona. ũingagĩria. Kũringana na nginya biacara ũrĩa ĩrathiĩ. Ĩĩ. Wow. Twĩhe point number 2. Nĩ twakĩgũraga ng'ombe, nĩ tamu tũraheana, ndekĩingĩra harĩa. Na nĩ tũkuĩte atĩrĩrĩ, maroni nĩ maita merĩ. Koguo ũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩ make mistake harĩa number one, point number two nĩ gũkũgia mũno kũramata. Rĩu harĩa rũni rwĩ mbeca cikĩre moko. Nĩ woete. Nĩ So woya. already rĩ, hena point yuma haha tũrenda yũrĩre. Wamba wa establish why you need the loan, nĩ tũkugĩte kũrĩa kwa where. Nĩkũ ũroya rũni rũrũ? Nĩkũ ũroya rũni, hau nĩho rĩu point number two na nĩho ĩraingĩrĩra. No wega mũndũ amenye atĩrĩrĩ, mbeca rĩu ciĩ moko rĩ, kũringana na ũrĩa rũni rũrũ kũhota kũrũbangĩra kũringana na point number one kũrĩa woire, tondũ angĩkorwo woire institution iria citarĩ regulated, ekuhũthĩre direct, angĩkorwo woire gwa cairoko, rũni rũu rũtigũgũtwara wega na mũno biacara-inĩ. Na nĩkĩo ici cia emergency rĩ, institution ici citarĩ regulated rĩ, ciheanaga tu rũni rwa emergency, atĩ nĩ mwana ũkũrĩhagĩra thukuru 5,000 Ke. Ke. Na nĩ ũkona rũciũ ũcokie, no ti woya 100,000 cia mũndũ wambie kũnjorithia o kahora o kahora, tondũ interest nĩ ũkora angĩkorwo ti icio nĩ ta bengi, mbeca ici woya rĩ, ona no woe 100,000 ũkarĩha ci 300. Very Ona kwĩ true. biacara ũngĩkĩruta ĩkũhe baida ta ĩyo, Aca. tondũ nginya status ya economy nĩ tũrarora. Koguo mũthikĩrĩria wa Inoro, nĩ wega nginya kũringana na ũrĩa status ya bũrũri ĩhana, oya mbeca kũrĩa interest ĩ thĩ, na still ũririkane cash flow yaku nĩ ĩkũrorwo, ũhoti waku wa kũrĩha rũni nĩyo qualification ya mbere. Ti property ĩyo ĩgatuĩka charge. Ta rĩu ti atĩ nyendagia mĩgũnda, ta rĩu ũguo kugĩte niĩ no ngona mũgũnda Laikipia na ndage kũheo rũni nĩ bengi, tondũ marora rĩ, nĩ marona ndikũhota kũrĩha rũni rũu, ndirĩ na cash flow. No korwo wĩna cierĩ nĩ ũkũheo. Mwena ũyũ ũngĩ wa Shylock, ni no heo rũni tondũ ndĩna property ĩyo, no interest yao ĩgũkorwo ĩ igũrũ mũno. Na still nĩ wega nginya kũrora processing fee. Hau nĩ handũ angĩ maririganagĩrwo. Ndaheo 100,000, processing fee ya andũ ayo na itanoya rĩ, nĩ mbeca cigana? Ndũkoe 100,000 kamonde, processing fee nĩ 20,000. Oh. Waneo mbeca cigana? Ah, 80,000. 80,000 rĩu rĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, already mũtanakũra nĩ wathũkũmwo 80,000. Na ũgacokia 100 rĩa mbeca. We ũgatarĩrwo nĩ 100. Na rĩu baida. Yes, baida tũtagĩtarĩte, tũtitarĩte. Koguo nĩ wega hau mũndũ arore mũno, tondũ mbeca ici cia gũka rĩ, nĩ ikoragwo ci njega tondũ cioka ci hamwe, no cost yacio rĩ, tondũ nĩ mbeca wagũra rĩ, mbeca icio wacigũra mbeca cigana? Tondũ nĩ mbeca wagũra, mbeca icio wacigũra mbeca cigana? Arabu rĩ, mbeca ici ũrĩrĩhagio kũrara nacio nona, tondũ harĩa mũico nĩ ũkarĩha, tauga ũmũthĩ he mũndũ ũkuoya 100,000 bengi, ũgacirĩha mweri 26. Koguo mbeca ũrĩhagio kũrara nacio, ũguo nĩguo andũ mariganagĩrwo. Ona bengi no gĩkoragwo nginya institution ici ingĩ. Na nĩ wega andũ mataũkĩrwo atĩrĩrĩ, mbeca ũrĩhagio gũkorwo wĩ nacio. Koguo akarende ũmũthĩ ũngĩoya bengi 1,000,000 rĩ, ũikare nayo mĩaka 5 rĩ, tuge waheo mĩaka 5 ũrĩhe 1,000,000, ũngĩikara nayo mĩaka 10 1,000,000 ĩyo rĩ, wahota gũkora nona wakombete 1,000,000, wahota gũkora weka mathabu rĩ, warĩha 3,000,000. Very true. No wakombete 1,000,000 ĩmwe, tondũ mbeca ũrĩhagio gũkorwo wĩ nacio. Nĩ ta ngũne thimũ ĩno, ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ gũkorwo wĩna thimũ ĩno rĩ, ũrĩndĩhaga 1000 o mũthenya. Kahinda Nona? karĩa ũgũkorwo nayo. Kahinda karĩa ũgũkorwo na no thimũ ĩno nĩ ya 100,000. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thimũ ĩno ũngĩkara nayo thikũ 10 ũhete mbeca cigana? 10,000. 10,000. Ũngĩkara nayo thikũ 100, Nĩ ngiri ciaku 100. Mbeca ciakwa 100,000 nĩ ũnete. Koguo ũngĩthiĩ na mbere gũikara nayo thikũ ingĩ 200, ũkorwo ũhete ngiri magana maigana? 300 rĩu. Na nĩkĩo andũ marigagwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ rũni rũnenehaga gũkĩra mbeca iria ndanetwo? Kau nĩ kaũndũ kau nĩ ta ibucia rĩa ritho. Ũngĩkomba 100,000, mbeca ciaku gũkinya 300,000 nĩ ta ibucia rĩa ritho, angĩkorwo timeline ĩrĩa wahetwo nĩ nyongerereku mũno, na nĩguo andũ aingĩ matamenyaga. So mũndũ akĩoya rũni nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ebangĩte nginya na harĩa ha repayment period. Hau no nginya ũkorwo wĩbangĩte wega, arabu ndũkeheo na kahinda kanini. We wĩhe kahinda kanene kwagĩra no wega. Gwathũka rĩ, bado you are still mathaa-inĩ marĩkũ? Oh. Wĩ timeline-inĩ ĩrĩa, no ndũkehe kahinda kanini wĩgũme, maũndũ maku mambie kũhĩngĩcana. Ũtahwo. Ũtahwo. Kaba ũmere makũhe mwaka, no ũgiginyane ũrĩhe na mĩeri 6. Na warĩha na mĩeri 6, ndũkariganĩrwo gũthiĩ ningĩ wamba ngĩini. Hau nĩ handũ hangĩ. Tondũ terms, eh? Yes, wahetwo mwaka, nĩ warĩha na mĩeri 6, nĩ ũkuona mbeca iria ũngĩarĩha rĩ, nĩ ciacoka coka thĩ. Ĩĩ, koguo nĩ wega ũkaheo kahinda karaihu, kaba we ũrĩkie mbere, tondũ na mbeca ciaku ici nĩ igũcoka coka thĩ. Ah, thank you. Mũthikĩrĩria, twĩna Mr Macharia thĩinĩ wa studio ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa biacara na marũni. No ũkorwo wĩ handũ ũreciria ũrĩa ũgũthiĩ kuoya rũni wambĩrie biacara, no ũkorwo wĩ handũ ũreciria ũrĩa ũngĩringa biacara ĩyo yaku boost na karũni. Nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. No ngĩenda kũmũria kĩũria tutu 989. Ũngĩtũnyima mwena ũcio nĩ ũgũtua na kĩũria gĩaku o gĩothe ũngĩenda kũria mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mbeca na marũni e haha. Ndakwĩra gũtahwo nĩ kũũru. Wageithio nĩ Janet Kangema. Ndageithĩka. Nauga nĩ akwendete mũno mũno. Nĩ ndakena mũno mũno. Ĩĩ, nĩ nawe nĩ wamwenda makĩria. Kũndũ gwĩtagwo Free Area Naikuru rĩ, nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie na marauga nĩ marateithĩka mũno nĩ gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Mena karamu na karatathi. Mathome biũ. Nayo thaa 6, mũthikĩrĩrie, tigĩtie ndagĩka 9. Mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka sami na Tuesday ngwenda kuga Sunday Tuesday. Tuga nĩ mũthenya wa gũthoma. Wega. Mr Macharia. Yes. Hena maũndũ tũrathiĩ tũgĩthomaga, ta rĩu nĩtwamenya why are you taking the loan, point number one, wathiĩ kũruoya kũ, terms ihana atĩa cia rũni ũcio, itiguo? Ĩĩ. What else? Nĩ twauga kũrĩa ũkũruta mbeca, na twauga rĩu nĩ ta tũingĩrĩtie ng'ombe ĩrĩa harĩa, koguo the next thing nĩ gũkĩambia kũrĩha rũni rũrĩa, naruo nĩ rũgũkĩ affectwo nĩ biacara ũrĩa ĩhana, tondũ ũngĩkomba mbeca ciene bengi-inĩ, any institution, no nginya ũkĩambie gũcokia. Hau naho tũingagĩra rĩu behavior ya biacara, kũringana na biacara ũrĩa kũ behave kwambia hau. Ũndũ ũcio nĩguo ũkũ determine future ĩyo ya mbeca icio kuoete. Koguo ũngĩoya mbeca, ũkorwo wĩkĩte mistakes cigana ũna, ũrĩa ndaugaga, ta rĩu no woe mbeca, last time ndakwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩoya roni wĩke mistakes cigana cia ku overstock, rĩngĩ ũkore wendagia thaburia, wendagia thamos, wĩkore waheo 500,000 nĩ bengi na biacara nĩ njerũ, ũkore rĩu nĩ wa stock thamos ciothe, mbeca icio nĩ ciathira. Just to realize atĩrĩrĩ, ah, kumbe gũkũ pani nĩcio ciendekaga. Na nĩ ihũrire ithamo. Na nĩ weheria he thamos. Na nĩ ihũririe thamos. Mbeca ciaku pani ũkũruta kũ? Ndũrĩ. Ndũrĩ. Na thamos itirathiĩ. Na thamos itireka atĩa? Itirathiĩ. Haya, koguo rũni rũrũ warũnyita rĩ, mbeca ciothe ndũgekĩre stock. Mbeca icio njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, at least tigwo na kuota yacio, icio ingĩ wĩkĩre stock. Na stock no mekĩre na ũhũthũ mũno. Korwo na thamos ciaku 10, thaburi ciaku 10 cia mũthemba ũyũ, ikombe ciaku ndathani cigana ũna, na bado wĩna mbeca kaci. Mbeca ici kaci nĩ ciake mũthikĩrĩria, mbeca ici nĩ cia rĩrĩ, nĩ ũgũthoma atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrathi mũno, na hau ũkĩambia biacara ndũkanariganĩrwo. Very true. No nginya ũngĩtigwo na mbeca kaci wigĩte handũ, na mbeca ici ndũka stress nĩ baida. Mbeca ici ũririkane meciria maku nĩ rũni. Mbeca ici tondũ wa ciga ci kaci rĩ, bado nĩ cia gũgũteithia rĩrĩ ũmenye wĩ mũgeni biacara-inĩ, ndũramenya biacara ũrĩa ĩgũthi, koguo no wĩke ũrĩa atĩrĩrĩ, mweri wa mbere, ona wa mbere tu, rent ndũnahota kũrĩha, ũgũkunya mbeca irĩkũ? Iria watigĩtie. Wahota gũkora atĩrĩrĩ, mũruti wa wĩra ndũnahota kũrĩha, ũgũkunya mbeca irĩkũ? Iria waigĩte. Na si ũririkane ũrĩa ndauga hau mbere-inĩ, wahota gũkora atĩrĩrĩ, indo ici ciothe ndĩracitokete rĩ, ticio irorio, ticio irathi mũno. Ona no ũhote kũ-introduce kĩndũ kĩerũ biacara-inĩ ĩrĩkũ. Iria Wahota kuona watigĩtie. biacara ndĩrahingũrĩte rĩ, idea ĩngĩ nĩ yoka. Biacara ndwakĩhingũrĩte ya ũguo ndauga ya ikombe, thani, kĩ, wahota kuona atĩrĩrĩ, indo hey, cia riko kitchen. Ndĩ cia riko kitchen. No wambia biacara rĩ, andũ magakũria atĩrĩ makĩhĩtũka, nĩ wendagia ngasi, nĩ wendagia ngasi. Rĩu angĩkorwo ndũrĩ, ũgwĩka atĩa? No merie gũrani harĩa mbere. No angĩkorwo nĩ hatigĩtie tũbeca rĩ, idea nĩ yumaga ĩngĩ. Waingĩra biacara-inĩ, ũgwetha mũndũ agwakĩre kanyamũ hau nja, ngasi ciaku ũkahingĩra ha? Ũingĩre hau. Ũkahingĩra harĩa. Koguo ũndũ ũcio ũrakwĩra ũkĩambia biacara na capital, kana nĩ ya gũkomba kana nĩ yaku, capital ĩno yothe ndũga stock. Na wa stock, no wĩna stock, yes, no ũkũritũhĩrwo, tondũ one, idea ĩrĩa ĩngĩũka, ndũrĩ na mbeca cia gũmĩband. Very true. Tondũ idea yũkaga wega waingĩra biacara-inĩ thĩinĩ. Reality rĩu. The reality ya biacara ĩingĩraga wega wambia biacara, ti wĩ nja, tondũ wĩ nja rĩ, ũiguaga na andũ makwĩra, he ndube nĩ ithiaga wega, he mĩrĩngĩti nĩ ithiaga wega. No wahingũra kamonde rĩ, ũkarealize atĩrĩrĩ, he gũkũ gumboot nĩcio cireka wega biũ. Nĩcio irathiĩ wega. Nĩcio irathiĩ wega biũ, tondũ nĩcio ũrorio kĩ, nĩcio ũrorio mũno. Ũndũ ũcio ũrakwĩra atĩrĩrĩ, he stock yaku, cite gumboot icio na njĩra nene biũ, tondũ itirarũga. Itirarũgama. Tondũ kĩrĩa ũraitĩte rĩ, nĩ gĩkuamĩte. Wow. Na hau niho ũrabatarĩra mbeca. You know that is the most important point twathoma. Hau niho maũndũ marĩ. So mũndũ no akorwo na bucari, nĩ athiĩ oya karũni, athondeka bucari yake, na eciria aige ng'ombe igĩrĩ, acoka akora andũ maretia ngũrwe. Kana metie ngũkũ. Kana marenda ngũkũ. Thaa icio mbeca ciaku ciothe hũthĩrĩte. Metie ngũkũ, nĩ ndaigua wetia ngũkũ cia Ng'ombe kienyeji. ĩkambia kũnunga. Ũngĩetia ngũkũ cia kienyeji wa karĩndĩ rĩ, ona ti ta ngũkũ ona citikĩrĩ goro, ũndũ ũretio freezer, nona tondũ ngũkũ ndũngĩgĩthĩnja atĩ ũcige harĩa igũrũ. Very true. Cingĩrara thikũ igĩrĩ ithatũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wahingũra kambucĩrĩ rĩ, wĩ mũgeni rĩ, na nĩ wagũra ng'ombe igĩrĩ, nĩ waiga harĩa rĩ, wahota gũkora atĩrĩrĩ, andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, ngũkũ cia kienyeji ndũrĩ. Koguo angĩkorwo tũbeca twaku nĩ ũraninũkĩtie, makũgũra harĩa wĩroreire, Ũkwambĩrĩria- na nĩ ũrateire chance ĩrĩkũ? Ya kwendia kienyeji. Yes, ũngĩra nĩ tũbeca wĩigĩire, ĩtagwo reserved capital, ũngĩ na mbeca ũreigĩire ciaku cia ũtukũ mũru. Thank you. Wow. Ndombe heane namba yaku tondu yatũrĩkĩrie tũgũthiĩ metha-inĩ ya mohoro hanini, but ũmũthĩ point ĩrĩa tũiguĩte ona niĩ ndanyita. Nwanyita andũ? Ĩ mũno. Na gũtirĩ Ona mũndũ ũrĩ ndakĩona wathomithio ũguo niĩ. kĩrĩa gĩatũma mami atahwo. Kũigĩrĩra stoko. Kũigĩrĩra stoko. Akoneka akagũra akagũra ng'ombe kahoreri na ngumbato yagĩragwo na nĩ yaregaga gũthiĩ, okaga gũtahwo ĩkarega gũthiĩ. Haiya. Ĩkũnjagwo mũting'oe, nona ng'ombe ũngĩmĩkũnja mũting'oe ũũ, andũ acio nĩ moĩ thiri. Namba yakwa ekuheana, namba yakwa nĩ 0713 56 51 13, no WhatsApp. Nayo namba ya wĩra-inĩ o kũrĩa gwakwa bado nĩ 0708 000 999, 0708 000 999. Tũgĩcokereria tũkũnengera ndagĩka ta 10 ũguo, na nĩ hena indo gũtũtarĩria ũrĩa andũ mathiaga kũigĩrĩra logbook maheo rũni, mũndũ agathiĩ akaigĩrĩra indo ici tũigagĩra tũheo rũni, tũgũciarĩrĩria mũno no mũthikĩrĩria twĩ mohoro-inĩ ma thaa 6. Nĩ twĩ hena kĩndũ ũkwenda kũria, wanetia rũni, nĩ waigua nĩ wahĩngĩcĩka kana nĩ ũrenda gwĩtia, tondũ macarie haha, ndũkareke ũndũ ũcio ũkũre, no ũrie gwa tutu 989. Atuga namba yaku nĩ ĩrĩkũ, Mr. Macharia? Namba yakwa nĩ 0713 56 51 13, mũndũ no a WhatsApp. O aikie WhatsApp. Yes, no ikie kĩũria gĩaku WhatsApp. Very good. Nĩngũmũcokerio haha. Twĩ haha. Tũkona ndagĩka ciake ta 10 ũguo twarĩkia mohoro ma thaa 6, tondũ mũhĩa wa maine haha. Ng'ombe ĩkĩrega gũthiĩ kũnjagwo mũting'oe, andũ acio karĩndĩ nĩ ndakũririe haha kana nĩ ũrĩ watahwo, ndũrĩ watahwo we. Atĩ ng'ombe twa mangĩũka ta na haha hakuha ngũkũ na tamus makuaga ngũkũ na thubu wayo na thaburia icio. Ng'ombe ĩngĩrega gũthiĩ, mangĩũka kũmĩtambia kũng'athang'athia, ĩkũnjagwo mũting'oe. Arabu Ĩthiaga taka nĩyo ĩingĩragia ngari. Ndwĩre andũ makue ng'ombe ĩngĩoha mũting'oe ũhane ta ũracokio ng'ong'o. Nĩ ruo kana ta kũrutwo nguo nĩyo ĩhambagia rori, nĩyo ĩhambagia rori. Andũ a gũtaha mekaga nĩ mokaga makamĩra ĩkarega Ngaigua gũkĩra. ndĩraigua. Ngaigua ndĩraigua, akamĩgambia ĩkarega. Kwanyu mũmĩtaga kahoreri, mwene akamĩta kahoreri, ĩkang'athia bado. Kamĩnyita mũting'oe akaũrehe ng'ong'o. Yũkĩraga taka ĩthiaga ĩingĩrĩtie rori carendete. Thikĩria nĩtũroka nĩ thaa 6. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 98.9 FM. 98.9 FM. Inoro mĩaraho. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru, kũrĩa atongoria a ikĩro ngũrani meyumĩrĩtie magĩkũmithia mĩario ya rũmena rwa kĩndũrĩrĩ ĩrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA Hassan Omar Sarai aratuhũkire kĩng'ang'a-inĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa hamwe nĩ mathanganĩtie gĩtũmi kĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwaga gũtomithia mĩario kuona yaririo mbere yake. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe, atongoria aya nĩ makũmithĩtie na njĩra nene ũkiri wa President William Ruto ũrĩa onanĩtie thengia wa mĩario mĩrũrũ ya ngayũkano na gũcakithania mũingĩ ĩrĩa yatemanirio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar Hassan mbere ya President marĩ gĩcũa-inĩ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri akĩorota President Ruto na kũmũririkania aikarĩire gĩturwa kĩa ũthamaki. thamaki na ũrugarĩ wa gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũngĩrora ciugo iria Omar Secretary General wa UDA araririe, president aikarĩte hau thutha wake, nĩ siasa njũru mũno cia ũkabira cia kũ profile Gĩkũyũ, na kĩeha gĩakwa nĩ rĩrĩ, ũrarumana president hau aikarĩte. President we mwenyewe rĩ, ndangĩcokia ũhoro. Ndĩrenda kũririkania president, tiga nĩ kura cia Gĩkũyũ ndangĩatuĩkire president, tondũ president nĩ angĩrarũgamire auge we he stand for all Kenyans. No Gachagua ria rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ekwaria. Mĩario ĩno ya Ngũnjiri ĩkĩnyitwo mbaru nĩ wakiri wa watho Lawrence Karanja, na ũrĩa ũcakaĩte na njĩra nene kumana na ũgwati ũrĩa ũrĩ mĩario-inĩ ya Hassan Omar Hassan. Agũtwarithia bũrũri wega, ndara pointwo out tondũ wa kabira yake, ara pointwo out na fact atĩ SHA ndĩraruta wĩra, akerwo education sector ndĩraruta wĩra, ũhoro wa magoti maya mararĩhio, na ti andũ a Mount Kenya mararĩhio magoti, nĩ andũ othe. Koguo rĩrĩa andũ maria, matiraria ta andũ a Mount Kenya, mararia ũma ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩno. Ndagĩtarĩ Julius Kariuki nĩwe ũthomete ndũmĩrĩri ya hamwe ya atongoria kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru. Kenya is a democratic nation governed by the Constitution of Kenya 2010, which clearly guarantees every Kenyan the right to move freely, settle, work and own property and conduct business in any part of this republic without intimidation, discrimination or ethnic profiling. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nao onjoria kũrĩa taũni-inĩ ya Murang'a rĩu marekwĩra kũrĩ na ikundi cia nyanake ikoretwo ikĩrutwo mwena ũngĩ na igatwarwo gũtabania ũthũkangia hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maroiga hathara ĩrĩa matũngirio kiumia gĩthiru nĩ yacũngĩrĩirwo nĩ andũ mehananĩtie na arũrũngani a thayũ, na rĩu marenda thirikari kũhetũkĩra kũrĩ honge cia ũgitĩri ĩtigĩre nĩ maheo ũgitĩri wa kũigana. Maheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ marageria kwarahũra mawĩra mao werũ thutha wa kũhũrwo njeki na kĩgĩna nĩ thirikari ya gavana Irũngũ Kang'ata, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Mĩrũrũngano ĩyo ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie thogora wa maguta yatigire onjoria aingĩ taũni-inĩ ya Murang'a magĩtara hathara, matoĩ kũrĩa kana ũrĩa mũndũ ekwambĩrĩria kwĩrũgamia rĩngĩ. Ndutaga wĩra wa biacara wa uniform, twĩna nduka kũndũ kũingĩ, no ndirĩ ndona wendo ta wa andũ a Murang'a. Njikarĩte ihinda inini no nĩ matuĩkĩte arata akwa, tondũ hĩndĩ ĩrĩa nduka yakwa yahũrirwo within 5 minutes nĩ ndamenyete. Amwe ao matũtarĩirie ũrĩa indo ciao ciaiyirwo na ingĩ ikĩanangwo nĩ andũ metuĩte nĩ arũrũngani. Andũ ta 100 mathiũrũrũkĩirie kĩbanda na nĩ harĩ na matunda maingĩ mũno, mamwe nĩ kũrĩa marĩire, marĩa mangĩ nĩ gũkua makuire, tondũ mahũthĩrire kinya baketi ciakwa magĩkua matunda mothe. Kwarĩ matunda ma mĩthemba mĩingĩ na mamwe makuire na moko, kwarĩ na mangĩ ma melons mahũrithagia thĩ magatũkanga makarĩra o hau na mababaĩ. No thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩkĩtie kũmahũra njeki nĩguo mahote kwĩrũgamia rĩngĩ, kũrĩa ĩhũthĩrĩte mũigana wa nuthu mirioni. Twakiuga neke tũkĩmateithĩrĩrie na kanyamũ o kanini, nĩ njũĩ gatingĩigana hathara ĩrĩa yothe o mũndũ onetwo. Ngiuga ũguo atĩ tũhe mũndũ hathara yothe kũmaanisha kĩgĩna nĩ gĩathira, mbeca nĩ ciathira, na nĩ twaga mbeca iria tũrĩhũthĩra gwĩka maũndũ mangĩ kaunti yothe. Koguo no kanyamũ o kanini ga kũnyitĩrĩra ũrĩa andũ moka mahuana. Akĩaria hĩndĩ ya kũmahe ceki, gavana Irũngũ Kang'ata orĩtie maabitha a borithi gũkoragwo cemba rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano na gũtigĩrĩra nĩ magitĩra indo cia mũingĩ itikanangwo. Kaba tũtindĩke thigari ici cirute wĩra wao gũkĩra ithuĩ twethe njĩra citũ private. Koguo kĩhoto nĩ tũtindĩke thigari OCS tuge mbu na tũrũe nake tũkĩmwĩra ndararuta wĩra wake, no tũtikoe sheria. Mĩario yake ĩhinyĩrĩirio nĩ MCA wa wodi ya Township Charles Macigo, ũrĩa ũrĩtie ahũri biacara gũkoragwo me maitho rĩrĩa mona andũ ageni mehithanĩtie na mĩrũrũngano. Ũrĩa ingĩũria andũ a gũkũ taũni nĩ wega rĩrĩa kwagĩa na maũndũ macio tũkorwo twĩ a brothers keeper, tũgeragie kũrora okorwo nĩ nduka yareherwo gĩthĩna tũkageria na ithuĩ kũrora, na tondũ hena gĩthomo tũrathomire na ũndũ ũcio tũkorwo twĩ vigilant. No wega njĩre andũ aitũ a biacara rĩu ti rĩrĩa kwĩragwo gwĩ thayũ, tũkũmenya going forward tũgũikara atĩa na tũrĩikaranagia atĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na hĩndĩ ta ĩyo ĩngĩũka tũrĩkoragwo tũikarĩte atĩa. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nao andũ a rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ morĩtio mahĩmbĩrie kũmathia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kwĩrigita o ene kũrũmĩrĩra ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo hĩndĩ ya mathomo megiĩ mũrimũ wa kĩbaba Tũrĩa tũramenyithio nĩ Wacuka wa Kĩariĩ. Ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, andũ a itũũra o hamwe na gĩkundi kĩrĩa kĩraheana mathomo megiĩ mũrimũ wa kĩbaba, mathomo megemainie mũrimũ ũyũ nĩ maheanĩtwo kaunti-inĩ ya Kajiado. Ateithĩrĩria a arigitani a matũũra-inĩ CHPs meyumĩrĩtie na njĩra nene na kũnyita itemi mathomo-inĩ maya, gũkũ magĩthinyĩrĩria mũingĩ kũmathagia motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũrũmĩrĩra ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda harĩ ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Wametufundisha kiasi, wamekuja kutujulisha ya kwamba hata hiyo ugonjwa ya kifafa kuna tibabu ama kuna tiba inaweza tibiwa na mtu apone kama kawaida. Na wengine wanasema hiyo ugonjwa haiponagi hata ikitibiwa namna gani, na wacha nikuambie leo itapona, bara tu ukuje hapa tukueleze njia ambaye itakufanya upate kuata utibiwa. Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao una tiba, na wakienda katika mahospitali wataweza kutibiwa na wataweza kupata yale matibabu ambayo wanahitaji. Kuna madawa, wakuja kwa mahospitali na wataweza kutibiwa. Sana sana pia tumekuwa na uhamasisho wa wale community health promoters kueleza kwamba jinsi ya vile wanaweza kutambua hawa wagonjwa wa kifafa katika jamii na kuweza kuwaleta katika mahospitali na kuhakikisha kwamba wameelekezwa vile vinavyofaa. Ugonjwa wa kifafa ni ugonjwa ambao unakuwa na dhana nyingi sana katika jamii. Katika jamii ya Kimasai watu wengi sana wametueleza kwamba ugonjwa wa kifafa unashirikishwa na laana. Oho maugĩte mũrimũ ũyũ wa kĩbaba nĩ mũrimũ ũngĩrigitĩka na ndawa iria ibatiĩ, ĩndĩ ti maũndũ ma ũndũire ta ũrĩa aingĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi makoretwo mekĩrĩire. Kambĩini ĩno ĩrĩ na muoroto wa kũnyihia mũrimũ ũyũ na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ mamathia motungata marĩa mabatiĩ mathibitarĩ-inĩ. Na ni ugonjwa ambao katika umasaini umeleta kitu inaitwa stigma. Wale ambao wako na huo ugonjwa wamepewa majina tofauti, na hata katika hayo majina wamefanywa wawe watu ambao saa zingine hutengwa, na watu wakiona mtu kama amepata hiyo ugonjwa ama amepatikana na hiyo ugonjwa, mambo mengi husemwa kuhusikana na hiyo hali. Mara ni kurogwa, mara ni kufanya maovu kwa jamii ambaye inakusababisha ulaaniwe, upate mambo kama hayo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wacuka, riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Yũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbui wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũ oi, tũraria cia ciana na atumia ĩ, amu nĩo maheirwo ũigĩrĩrĩki ũcio ĩ wa gũtũkuaga nda-inĩ ciao ĩ, na nĩ nda cia kĩrathimo ĩ, magatũrehe gũkũ thĩ ĩno nyũmũ. Mũndũ ũngĩruma nyina nĩ mũndũ kibafu, kaba atangĩaciarirwo, mũndũ kuku, tondũ ona ũgĩkũyũ rĩ, ithuĩ Gĩkũyũ no ithuĩ rũrĩrĩ rũrĩa thĩinĩ wa Kenya twĩtanagio na mĩhĩrĩga ya atumia. Nĩguo ũtũirwo kuma kungu mwethaga mbarĩ ya thuo, nyũmba ya kĩthinge, nĩguo mũigua ethaga mbarĩ ya wariũa, uma kũrĩa metumi ndigi magũrũ, ndikĩrĩ o mũrũ wa ngũĩ, nĩguo ndiagĩũka o rĩngĩ, na ndagĩkinya rĩu rĩ gwitũ no cia thayũ. Kĩamũkĩre ngeithi cia rĩ o icio cia thayũ cia mũndũ ũgwĩtwo Njenga OCPD. OCPD ũrĩa mũrata witũ nĩ ageithĩke mũno nake na Njenga witũ nĩ ageithĩke wega. Nake ũcio ũngĩ rĩ ti first mayor kũrĩa Naivasha na wanangu ageithĩkĩre hau na mũndũ wa Kĩmani. Na niĩ ngũhe cia rĩ he njamba cia kĩrĩra cia Gĩthũrai bote bo itongoretio nĩ njamba twĩtaga Kabũkũ kana mũrũ wa Mwaũra, na ĩngĩ hau ĩtagwo tũmwĩtaga Mũnjirũ, no ĩtagwo Njũgũna. Athuri me hau aingĩ arĩa makĩnjĩra ndathiĩ ngeithie Benjamin. Tũcemanagia handũ he tũkoragwo na tũgagĩthũca mbũkũ ingĩ kanitha twa athuri me hau. Hau nĩ hega meka makeho. Na rĩa athuri aingĩ nĩ kwaitaga marikana marĩtwa thaa ici. No ũkũmaririkana tũgĩthianga ĩndĩ rĩ Ũhoro ũyũ wa ciana tũraria rĩ na aciari aitũ rĩ, na nĩ twanagweta haha ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkũria nĩ ũyũ ũroria atĩrĩrĩ, haha heragwo gũkahonoka wa murũ rĩ, na nĩ mwana rĩ no na umĩte kũ tondũ nĩ wa murũ na wanaria rĩngĩ. To ningĩ gũcokera mbũgũ rĩ, wanjĩrire ti gwĩka atĩa? Ĩtĩrĩrĩ, tigũkĩga kaĩ mũthenya tũrathomaga Bible ĩrĩkũ? Mwaka O ĩrĩa yarerirwo. Mwaka A, mwaka B, mwaka C. O ĩrĩa yokire tene, ithuĩ tũgĩ tũngĩcokera tũri andũ matũnyirie andũ, tondũ ona president wa bũrũri rĩ, Nĩguo. aragia ndeto oro iria atũraga eragwo andũ nĩ egwaka barabara. Ĩkĩrai kĩo mathukuru, whatever. Haya, akorwo nĩ kwanyu nĩ gwaku mũciĩ rĩ, ciugo iria ũtũraga waragia nocio ũĩkagĩra hinya. Nĩguo. Koguo rĩ, ithuĩ gũcokera mbũgũ tũrarĩtie ira kana iyo rĩ, hatakĩrĩ mahĩtia. Nĩguo ni. Atĩrĩrĩ, atumia a tene tũrarĩtie mũthenya ũngĩ nao yatĩrĩ itoĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ, matiarĩ ũrimũ atĩ na kũgĩa kana kana hau nja. Ũrimũ ũrokire rĩu na ndini, tondũ gũtiarĩ wanu manu wanu wife, ũrimũ ũyũ ndwarĩ witũ. Acha. Na mũrehi ndeto ici rĩ, arehire nĩgetha ahinyĩrĩrie rũrĩrĩ ritũ. Gwĩtuĩka ĩhĩ. Ona no ũcio gwĩtwo boti horo ũcio ũragwetaga mũthenya ũngĩ. Na aya angĩ a Dr. Atha magĩikara thĩ, magĩcira megũteithia ndi gavana ũrĩa warĩ kuo indo nĩgetha twarĩre Wangũ wa Rũraya ũhoro ũrĩa egwetha bũrũri wa Gĩkũyũ, tondũ wamaremagĩra. Nĩguo. Gũgĩtuĩka atĩ indo ticio kũrĩte, mũndũ nĩ aigĩrĩrwo mawatho nĩgetha ahote kũrĩha igoti rĩ, arĩ mũndũ kũrĩha igoti rĩ, atumia ana ndekũhota kũrĩha tondũ gwatuĩka kũrĩhwo oro nyũmba na atumia nĩ wana. Ũguo wĩra igana nĩ 400 arĩa angĩ makĩrĩha kĩ? Rĩmwe. Haya, okorwo nĩ atumia aya rĩ, maretwo ake rĩ, thirikari ĩmarikogo na ici marĩhagĩrwo igoti. Rĩu ningĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ imwo mawĩra. Rĩu ningĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arutaga igoti rĩa kanitha kĩa hinya kũhotha. Maũndũ maya makĩnyire mũgĩkũ akĩona kabatete atumia agũrĩte, nao andũ makenja kũmenana mothoni-inĩ. Nĩ kĩratũgũrire mũirĩtu, ningĩ nĩ kĩrateire. Rũgano rwa gĩkũyũ rwambĩrĩirie ha? Na niĩ ndinambara na kanitha. Acha. No kwaria harĩa matereire ikinya, kĩndũ gĩtagwo mwana ũrĩa waciarwo na mũciĩ na nja rĩ, arĩ okaga mũciĩ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mekuo. Rĩngĩ mũtumia ndaragĩa mwana, kana mũthuri ndakĩrĩ na hinya ũcio wa gũkĩira mũkaihu. Koguo mũtumia ũyũ agacaria mwana na nja kũrĩ wakinĩ kana mũndũ wa nyũmba yao. Ũyũ nĩwe mwana ũrĩa wetagwo wa murũ. Wa murũ. Na gĩtũmi gĩetwo wa murũ rĩ, nĩ tondũ nĩ agacokia nyũmba ya ithe na nyina. Nĩguo. Kwa gũkorwo kwĩ mũgambo, gwĩ kĩrumi, gwĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩa gĩkanyita mũciĩ wa mũtumia ũcio kuma kũrĩa aciarĩtwo kana kũrĩa mũthuri nake aciarĩtwo, kana aka nĩko gacokia mũciĩ ũrĩkũ ũcio ũraini na mbeũ ĩyo ĩcoketwo magakuothe na rĩngĩ na mathire nginya rũciaro rwa gatatũ, no gaka nĩ gagakorwo ge kamwaga, nĩko getagwo wa murũ. Na wa murũ rĩ, arĩ bata mũno Gĩkũyũ-inĩ. Ona ũmũthĩ arĩ kuo to marahikana ciana. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kamwĩcha mũno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. Okia baba mamenye ndĩ waku kiri, ndũkareke ithe witũ mangenerere, ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue. Ũndũ wa Musa ũrĩa njayaga Ngai, mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki, ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 811 star 496 hash. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte. Inooro ĩnĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro, ndũtuhagia tũhiũ. Thaa thita mũthikĩrĩria ĩhandĩte wega na ndagĩka 15 kana thaa thita ĩna kuota. SMS nyingĩ mũno na nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Nĩ ndageithĩka. Arauga ũmũthĩ nĩ athoma na hena mũndũ ũrauga haĩ ona niĩ nĩ ndanyita kaũndũ. Na beno ndirĩ nayo no nĩ 0722 ĩkaria na 307. Angĩkorwo nĩwe no ũnjĩre nũ nĩguo rĩrĩ ngĩmĩsave nĩ ũndũ wa next time. Wega. Thimũ yakwa nĩ ĩrĩgĩte kũ lose contacts kidogo. So nĩ njũĩ mũndũ aigua ngĩũria nũ ndagecirie nĩ rĩrĩ Atĩ nĩ ni kũmwacia. Maringo hapana mi nakuaga habo. Wakarĩndĩ nĩ mũhamba. Ĩĩ. Wakarĩndĩ tuko mitamboni ya Inoro etagwo John Githenya kuma Hilti Timboro, asante sana. Na twina andũ aingĩ mũno rĩrĩa tũnengere Mr Macharia. In fact, ũmũthĩ Kamonde na mbara nĩra kũmũnengera time. So tũkũnengera ndagĩka ta 10 ũguo maximum nĩguo tũrĩkĩrĩrie mwena waku na tũkũrie ciũria ta ithatũ ũguo ciĩ mwena ũyũ hau hangĩ mũndũ angĩenda kwaria nawe arie nawe na thimũ. Si ndio? No hena point waheana haha yahutia andũ aingĩ mũno atĩ ũngĩkoya rũni ndũganathiĩ kũigĩra mbeca icio ciothe thĩinĩ wa stock. A quarter of it Ũtigwo nĩ nacio iye ci kaci. Nĩ ũndũ wa business dynamics. Yes. Wow, ũngĩona nginya ndagĩtarĩ Kamau aranete augĩte yes nĩ aigua ũndũ na nĩ mwagĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gacarage Kandara. Nĩ twageithĩka Nĩ sana. Felix Kĩarie nĩ amũgeithia mũno e mũtambo-inĩ. Nĩ twageithĩka sana. Rĩrĩa tũmenya kana mwena wa Mr Macharia nĩtũrĩkĩtie nĩguo tũke mwena ũyũ wa ciũria. Kwĩna ga point ũraigua ga bata mũno tũngĩenda kwĩra mũthikĩrĩria ũcio wĩna rũni ũrabanga kuoya kana nĩ hĩndĩ aroya. Kana nĩ hĩndĩ ararĩha. Kana nĩ hĩndĩ ararĩha. Yes. Ona andũ aingĩ wahota gũkorwo me thĩinĩ nĩ hĩndĩ mararĩha. Na ndauga woya mbeca wacinyita na wambia biacara, future ya kũrĩha rũni rũu rĩu ĩkũ depend na ũrĩa ũkũ behave wĩna mbeca icio. Tondũ wĩnacio rĩu biacara-inĩ, kũringana na biacara rĩu ũrĩa ĩgũthi kwambia hau wanyita no ĩkũ determine atĩrĩrĩ kĩrĩa wĩigĩrire gĩ collateral rĩ nĩ ũgatahwo ĩ kana kĩndũ kĩu nĩ ũkoya. Tondũ ta rĩu mbeca nĩ ũkora mbeca ingĩingĩha ta rĩu ũkoraga ũgĩkomba rũni rwa mirioni 1 bengi ũgũkora ũtwarĩte kĩndũ ta kĩa rĩrĩ ta kĩa mirioni 2 ũguo tondũ ndũngĩtwara kĩndũ kĩa mirioni 1 bengi atĩ ũkomberwo 1.5. Aca. No nginya mavario kĩndũ kĩ nĩkĩo gũtũmagwo value wa property-inĩ yaku kana ngari-inĩ yaku nginya ĩga value ũkona atĩrĩrĩ ũrenda gũkomba mirioni kĩndũ gĩkĩ kĩrachanjwo rĩ kana kĩranyitwo gĩgĩta collateral rĩ nĩ kĩa value ya mbeca irĩkũ. Koguo waneo mbeca icio wa qualify ũririkane nĩ watiga title yaku bengi kana ngari logbook nĩ yanyi Nĩ yanyitwo. Kũringana na ũrĩa ũkũbehave na mbeca icio rĩu waneo rĩ no ĩkũ determine atĩrĩrĩ kĩu waneana rĩ nĩ ũgacokerio ĩ kana nĩ gĩgathiĩ. But it's not a surprise andũ aingĩ nĩ mekoraga kĩrĩa maneanire gĩta collateral kana gĩta security nĩ gĩathiĩ gĩathi nĩkĩ tondũ o harĩa kĩambĩrĩria no amĩkire mistake iria itangĩhota gwĩthondekeka iria ũtangĩhota kũ rectify tondũ nĩ wambirie thabarĩ umĩkĩte mistakes already. Very true. Value nĩ machezaga mũndũ. Value nĩ ũrĩhaga. No Tondũ mwanda- gwĩkĩra ithabu ũru. Undervalue. Institution iria serious citikoragwo itherũ na valuation na mabengi na nikio rũni rwega rwa kuoya rĩ nĩ sacco iria registered na mabengi tondũ nao value nĩ yao value nĩ wa bengi koguo ahetwo wĩra no Nĩ ona bengi. gũtirĩ handũ mũrokanĩra nake we nĩ agũthiĩ auge atĩrĩrĩ arenda gũkomba mirioni ĩ no kĩa kĩu ndagĩvario rĩ nĩ kĩa 500,000 ũgũtwo nĩ bengi wĩrwo atĩrĩrĩ no ũheirwo 250. Makwĩra ũkũheo 250 nĩkĩ tondũ kĩa kĩrĩa ũkwendaga gũchanji rĩ kĩaheo ngiri magana maigana Matano. na ndũkĩheo mau matano. Obvious maheanaga mbeca ciĩ thĩ na kuota ya value ya property ĩrĩa. Matikanathiĩ hathara. Yes, nĩgetha ũngĩkaremwo manyite property ĩrĩa mendie for example yuma ya 500,000 ona matikendia 500 makendia 400 nĩgetha kĩndũ kĩu gĩthiange na ihenya macokie mbeca ciao na matigaritũhĩrwo nĩ kwendia. Nataka loan ya 500,000 kupitia shamba. Ta rĩu mũndũ ũrenda rũni rwa 500,000 rĩngĩ kũhũthĩra mũgũnda institution ĩrĩa njega kuoya nĩ bengi kana sacco. Haya angĩkorwo nĩ bengi kana sacco rĩ no wega amenye atĩrĩrĩ mũgũnda wake wĩna value ya 500,000 tondũ no wende rũni rwa 500,000 no mũgũnda ũcio auga enaguo rĩ wĩ wothi mbeca cigana koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he kĩũria Kamonde akũrĩtie atĩrĩrĩ value ũyũ nĩ waũ. To nginya weterere akarehwo nĩ bengi. We wecirie nĩ kuoya 500,000 rĩ, thabarĩ ĩyo waku akwĩre atĩrĩrĩ, mũgũnda wakwa nĩ wa 300,000 o mbere, ona ũtanathi bengi mũno, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, mũgũnda wakwa nĩ wa value ya mbeca cigana. Ũmenye ũkuoya cigana. Ũmenye kuoya cigana. Arabu angĩkorwo mũgũnda waku wĩ value wa 500,000 rĩ, tiga gũthi kuoya 400, tondũ nĩtawoya naguo wĩ wothe. Tiga kuoya rũni harĩa mũico-inĩ. Exact, atĩ gũtirĩ kĩndũ wĩtigĩirie. Niĩ nĩ advisaga mũndũ atĩrĩrĩ, at least half, ndũgakĩre nuthu. Angĩkorwo wĩna property ya 10,000,000, make sure woete mbeca nyingĩ ũgakĩria njano nĩ 5 million. No wekora nĩwoya 8, ũrorete 9.5, nĩ rwaciara nĩ rwakinya 10,000,000, ona property ĩyo nĩ ũgũte hamu nayo uge nĩ ĩgĩthiĩ, na hĩndĩ ĩyo wakinya hau property yaku ndĩagĩthiĩ. Nĩ yathiĩ. Na yathi ũrĩhĩte mũno. No mũgũranĩre kĩea na rũni, na mũngĩgũranĩra kĩngĩandĩkwo ũũ? Ũcio nĩ wa ndũrororia. Kĩa no mũgũranĩre na rũni, no mũ finance ta rĩu ithuĩ enyewe, ithuĩ nĩtũkoragwo na financing itũ internal, no ũrĩhage kahora kahora. Na still no ũthiĩ mabengi-inĩ Ta rĩu kana niĩ twĩna sacco. Kamonde, no tũke kwanyu? No mũke gwitũ gwa Top Care. Mũgũre mũgũnda inyuĩ mũrĩ erĩ, mũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kĩandĩkwo Kamonde na wa Karĩndĩ, nĩ tũgũkĩandĩka. Ta rĩu no mũkorwo, for example, nĩ for example ndĩraheana, ona mũkorwo mwĩna twana twĩ Amen. underage. Hallelujah. Kũrĩ andũ moragia kĩũria kĩu atĩrĩrĩ, Hallelujah. kĩa no kĩandĩkwo twana, tondũ rĩngĩ ndũrehoka ũ Ũyũ. Ndũramwĩhoka. Ta rĩu ithuĩ nĩ twĩkaga ũguo, andũ magoka magatũria atĩrĩrĩ, mwana wakwa rĩ ena mĩaka 10, ena mĩaka 50, no mwandĩke kĩa? Ena kĩoneki Ĩ, no kĩrĩkũ? tũkwandĩke Kamonde, no twandĩke mwana ũcio, no rĩtikwapia rĩtwa o ũrĩa rĩngĩapia over 18. Koguo he ũrĩa twandĩkaga na mwana taitũ ĩrĩa ĩgatuĩka yake biũ akinye mĩaka 18. 18. Na ndũngĩhota kwendia property ĩyo until mwana akinye mĩaka ĩrĩkũ? 18. Akinye mĩaka ĩrĩa. Wow. Mimi naweza taka loan ya 5K, naweza pata? Then ucio unyitithanie na rĩrĩ, niliomba, hapana, si huyo. He mũndũ gwĩtagwo Salome akugaga, mimi naweza taka loan ya 5K na sina job. Manyitithanie erĩ a 5,000 5,000. Na nĩ marenda rũni. Nĩ ngugĩte na harĩa kĩambĩrĩria, ta rĩu nĩgetha ona ta rĩu 5,000 rĩ, ti mbeca nini ũrĩa gũikaire ona thaa ici. Icio nĩ mbeca nyingĩ. Tondũ ũngĩkorwo ũroya 5,000 wambie biacara rĩ, na nĩ ũrona ndũrĩ wĩra rĩ, nĩ kuga rĩngĩ we mbeca ici 5,000 rĩ, nĩcio wĩhokete wĩige biacara ĩrĩkũ. Na nĩcio kũrĩa. Na nĩcio kũrĩa. Niĩ nĩkĩo ndĩratara mũndũ atĩrĩrĩ, coka thutha makinya maigana ũna ĩ, tondũ rĩngĩ ndũngĩaga 1,000 2,000 rĩ, biacara ĩyo kwenda bagakwambia na 5,000 rĩ, Ambĩrĩria ambia na 2,000 ciaku ĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgũteng'eria. Niliomba loan ya 30K na nimeshindwa kulipa hadi sina amani, akinifanye nini? Haya, andũ aingĩ nĩ mekorete hau, na nĩ kĩũria kĩega mũno oria. Kĩrĩa mũndũ ekaga, ta rĩu niĩ Kamonde ngũhe for example, niĩ nĩ heaga mũndũ plot, ngamwĩra atĩrĩrĩ, ndakũhe rehe 100,000 icio ingĩ ũrehage o kahora, ngakũhe mwaka ũcio. Ũmwe. For example, niĩ nĩ njĩraga customer akwa atĩrĩrĩ, wona nĩ ũrathua nĩ kwaritũ, tondũ nĩ tũgũthiaga gũkaritũha rĩ, nĩ twaranĩrie, na gũtirĩ institution mũtaranagĩria. Rĩu ũcio no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ athi kũu akombete, amere atĩrĩrĩ, niĩ ndaugĩte ndĩrĩhaga 4,000 mweri, niĩ nĩ kũritũ, njĩtĩkĩria ni ndĩhage 2,000. 2,000. Na nĩ makũmũigua. Koguo no athiĩ rũni rũrĩa rwake rĩ, gwĩtagwo kũ restructure, rũthiĩ rũbangwo ũndũ ũngĩ. Koguo ndagakire eciria institution ĩrĩa yamũneire nĩ yariganĩirwo, na angĩkira no akore mbeca icio ciake ci 60,000 ona ti 30, Oi. tondũ mbeca ngwĩria atĩrĩrĩ Kamonde, ũrĩhagio gũikara Gũikara nacio. Nacio. Koguo ũngĩikara nacio nginya mĩaka 5, no No wĩkore guo ci ngiri ci nyingĩ. 150 na wakombete 30,000. Unsecured loan, ũngĩaga kũrĩha mĩaka 22 ĩhĩtũke, he kĩndũ bengi ĩngĩgũtaha? Nĩetĩkĩre ena mĩaka, ũcio nĩ ambetĩkĩre ena mbia ciena mĩaka 22. Kĩu nĩ kĩaritũha. Ũcio nĩ ambetĩkĩre. Unsecured loan nĩ kuga atĩa? Unsecured loan rĩ, nĩ marũni marĩa ũtaraneana security. He tũrũni tũnini. Taria na gaka nĩ ũrera rĩu ira mũthikĩrĩria na He tũrũni twa mbeca nini tũheanagwo ũtarĩ security, nĩ tũtũretwo unsecured, Kamonde. Tũ nĩ tu unsecured. Ta rĩu nĩ ũkoraga ona indo ta thimũ rĩ, ta rĩu nĩgetha ũkombe thimũ-inĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ magwĩtagia. Very true, by the way. Nona icio nĩcio unsecured. Ona still he bengi, kũringana na relationship yaku na bengi, no makũhe tũbeca tũnini, ti nyingĩ. Na ngiuga nini kana nyingĩ rĩ, Factor ĩyo ĩdeterminagwo nĩ rĩrĩ, we mũtũranaga atĩa na bengi ĩyo. Angĩkorwo o mũthenya nĩ wĩikagia, for example, bengi 100,000 o mũthenya, rũciũ wĩkore ndũrĩ mbeca, no makũhe unsecure Very ona true. ũtarĩ security. Ĩtagwo unsecured Na- loan. na twapu rĩu tũrĩa twa Hena thimũ. twapu na hena nginya overdraft. Overdraft nĩ ũkora no ũrute nginya mbeca bengi ũtarĩ nacio rĩrĩa cigwĩkĩrwo cikwo atĩa? Cirengwo. Na ngumbato. Atĩ wa karĩndĩ, njĩtagwo Njeri wa Kuria. Mimi nilichukua loan na logbook 150,000, wakasema nilipe 3%. Mimi sikujua mambo ya kulipa na interest, nilipe 30K per month. Wakati nilihesabu those months, nilipata nimelipa 350,000. Mtu mwenye hajui mambo ya interest na percentage, gari ikaenda na duka ikaisha. No gũthiĩ ũguo wa karĩndĩ, na nĩ ũgũkora atĩrĩ, nĩguo njugire harĩa ũkĩ kĩũria kĩa hĩndũ ĩngĩ kĩarĩ rĩrĩ, nĩ kũ kwega gwa kuoya rũni? Twambie hau. Nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa secure biũ gwa kuoya rũni rĩ, nĩ bengi na SACCOs. Tondũ one, interest ciĩ thĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, ũbatiĩ kuoya rũni kũrĩa interest ciĩ thĩ, na wambe ũtaũkĩrwo mbere ũtanaruoya, tondũ ũngĩruoya rũni rũrũ ũtaũkĩrwo wĩ naruo, nĩ ũgwati ũtahana, tondũ ũgũkora nĩ watahwo na indo ciaku nĩ ciathiĩ. Ta rĩu ũcio nduka na nyũmba, nduka na kĩ na ngari. Na ngari. Ciathiĩ nĩkĩ? Tondũ Nduka rĩngĩ nĩ harĩa yahara. rĩ, nduka nĩ yahara. Na kĩrĩa waigithĩtie nĩ gĩathire. Na ũmenye na nona ũgĩkinya ũtahwo, ũkorwo ũrĩ harĩhĩte. Koguo no ũkore atĩrĩ, he 150 rĩ, nĩarĩhĩte 30,000. Ai, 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 Ndikani hona ũguo. Maũĩ. Tondũ mbeca njugire atĩrĩ, na mũndũ wothe ũreciria kuoya rũni kana woete nĩoĩ, mbeca ũrĩhagio, na ndĩracokera rita rĩa gatatũ, ũrĩhagio gũkorwo wĩ Gũikara nacio. nacio. Nona na nĩkĩo njugire no ũkore ta rũcio 30,000 ĩndũ ũguo auga cikinyĩte kĩ? 350. 350. No akombete mbeca cigana? 150. Anja ĩndĩ oka ũrĩa ngugaga. Oh, 200 on top. Yes. Loan lazima uambiwe payment ama ni borrower hujisemea, please? Etagwo Paul Mũkũrinũ wa Mpesa kĩarutara. Rĩu rĩ, he handũ tugaga yenjagwo mwene ũrĩa areka atĩa? Augaga arauga. Ũrĩa Ũrĩa arenda. arenda. Gũkũmata na rĩrĩ, we mbeca ici wakomberwo nũ, nĩkũ kũu wakomba mbeca? Ũngĩkora mũndũ ahingũrĩte gakiothiki kaigana haha na hau bara-inĩ rĩ, agũkombithie rĩ, ũmũtwarĩre taitũ yaku kamonde rĩ, akwĩra atĩrĩrĩ, ndĩha na wiki ĩmwe. Nona ũguo nĩguo mwarĩkane. Nĩguo mwarĩkane. Nacio bengi rĩ, cina mawatho macio, sacco rĩ, mena mawatho macio. Koguo we rĩ, harĩa ũgũbiti, amba ũthikĩrĩrie ũtanoya mbeca icio, ũigue atĩrĩ, terms ciao cihana atĩa ũtanoya. Kĩũria kĩa mũico rĩu, mũndũ ũcio ũngĩ ũkĩona kĩũria kũrĩria thimũ-inĩ, ndĩna mbeca cia retire, can I start a business? Nĩ kĩũria kĩega. Ona ngũheana for example ũrĩa tũkugĩte hau thutha. For example, ena mbeca cia ritaya 500,000, ngiri maya 500, ũkĩambia biacara rĩ, tugire ndũgacitĩrĩre ciothe stoko-inĩ. Ndũgathiĩ kũgũra ngũkũ ĩ wake kĩaga ĩ nduma na 500,000, wakithie na 100, 400 ũgũre ngũkũ ciothe. Jacuria rũciũ kĩroko rĩ, nĩguo ũramaka gũtirĩ irio cia ngũkũ, na ngũkũ nĩ ũgũri na mbeca nĩ ithirire. Macirekererie. Kana ũgũre irio cia ngũkũ, ta thikĩrĩria, uma na 500,000 kamonde, wagũra ngũkũ cia 400,000 na ũrakĩrĩtie na 100,000, ona nĩ ũragũrĩte nginya irio icio, ũcoke ĩ ũigue atĩ nĩ irenda vaccination ĩ, nĩ irabatara 30,000, na ndũrakĩte mathabu marĩkũ? Na nĩkĩo njugire ma thaa ici ũrĩa kũhana, ũkĩambia biacara na wĩna 500,000 ũcio, no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ambia ya 250, 250 ako eigĩire ĩ liquid money, nĩgetha biacara ĩno ũrĩa ĩkũbehave rĩ, ndarĩ so badly off na ndarĩ ũgwati-inĩ nginya wa gũgate mbeca iria. Tuhe namba yaku. Nĩ mũheanaga rũni kwanyu? Nĩ maroria. Ehe, ithuĩ rũni tũrĩa tũheanaga nĩ rwa rĩrĩ, tũtiheaga mũndũ mbeca agathiĩ nacio. Ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, ngũria niĩ nyendagia mĩgũnda, Andũ marenda no mbeca. ta rũni andũ ndanya nĩ marenda mbeca. Ithuĩ niĩ heanaga rũni rwa rĩrĩ, ũgoka harĩa kamakis kamonde, ndĩna kĩandeandia 3 mirioni, ngakwĩra atĩrĩrĩ, kamonde, handũ ũrĩhe nyũmba 50,000 rĩ, ũkaone 200,000 icio wĩ nacio ĩ, handũ ũrehaga renti Kiambu Road 50,000 rĩ, 50,000 icio ndũneage kĩa kĩu gatigwo nakĩo. Niĩ mwena wakwa wa rũni nĩ ũcio ndoire, handũ ha kũne mũndũ mbeca kaci rĩ, arabu niĩ nĩ nitwaranagĩria nawe. Tarĩu mũndũ angĩũka kũrĩa obici-inĩ ciakwa Rũirũ, niĩ nĩ ningwaranĩria nake na ũguo tũkũiguithania rĩ, tũkwandĩkanĩra agreement kwĩ wakiri, twĩrane atĩrĩ, ndakũhe mĩaka 3, o mweri ũrĩnjĩkagĩra 50,000 na gũtirĩ interest ngũgwĩkĩrĩra. Namba yakwa ya thimũ ya obici-inĩ 0748 000 999, 0748 000 999. Wakati ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda rũni rwa handũ angĩũka gwaka, ũke ngũne kĩa ũrehage kahora itagũgũteng'eria, hũra namba ĩyo. Na ũndũ ũngĩ advantage na niĩ rĩ, ũngĩhũra namba ĩyo rĩ, ni no ngue nginya kũrĩa ũrĩ, bata wĩ Kiambu na Nairobi. Ngari ciakwa ci everywhere. Nĩ igũkuoya. Na tondũ biacara ti nĩ nditũ wa karĩndĩ rĩ thaa ici rĩ, na niĩ nĩ nyũmbangĩria, nĩ ngũmĩria mũndũ wĩ biacara-inĩ, no nginya twĩyũmie, tondũ kwĩragwo ĩrĩaga na mbugi. Ona mwĩna kũrĩ ũgwati. Ũgwati. Ona angĩkorwo baida nĩ ĩikũrũkĩte mũno. Warĩ 100,000, ũgĩikũrũka ũgĩũka 50, ũgĩũka 10, bata ndũracoka mũhuko. Wĩyũmie biacara-inĩ ĩyo. Twetereire mahinda mega meke atĩa? Nĩ megũkinya. Ta rĩu he kambuni nene mũno yendagia soda, gũtuĩkaga mwaka wa mbere, na nĩyo nene mũno thĩinĩ wa thĩ, maugaga mwaka wa mbere rĩ wothe mendirie cuba 25 mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Na rĩu ũgwati ũrĩa warĩ ho rĩ, ti cuba ici cia 5 half liter, tũmwara, we nĩwe kamwara. Ĩ, kamwara Rĩu ndĩkoĩ. Rĩu ũngĩendia tũmwara 25 rĩ, nĩ baida ĩhana atĩa ĩyo? Hatirĩ No ona. ũmũthĩ nĩyo kambuni nene ya Nene soda. mũno. Njuge atĩrĩrĩ, biacara yothe rĩ, nĩ ta nĩ yendaga patient na time. Nĩ ĩbataraga wetereri na ũmĩhe time nginya ĩpeak. No ndũkahingũre biacara ũmũthĩ wĩcirie next month Nĩwe nĩ gũpeak ũgũkorwo- kana mweri ũrĩa ũngĩ we nĩwe ũkũinũka. Andũ marona mũrage Wega. amũndani na gũkũ agĩthondeka itĩ mageciria atĩ okire ũguo. Rũciũ Rũciũ nake nĩo nĩ makwa ekwambĩrĩria makĩaria. nĩo mũrage. Si rahisi, si ndio? Nĩguo. Gũthondeka brand ĩyo. Kuma harĩa thĩ, wĩtĩkĩre kwambia harĩa thĩ na ũrĩa kũhana, wambie na kĩu wĩ nakĩo. Ona botigana gĩa gũkomba, wambie na kĩu wĩ nakĩo, ũthi kahora kahora kahora, wambie na gatĩ gaku kamwe twĩrĩ, ona ĩkorwo ndũrĩ na nduka twendie online, ũthiĩ ũguo, ũthiĩ ũguo, mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya ta ũcio ũrerirĩria. Thank you, santi Macharia. Asante. Tagwo James Macharia. Ũkĩgũra ngũkũ ciaku we nĩ ũkoragwo tondũ ndũngĩthĩnja ciothe, nĩ ũgũraga irio, nĩ ũgũraga irio cia ngũkũ tondũ ndũthĩnjaga ciothe, kana ũciheaga ici ingĩ ciathĩnjwo? Thiaga fasting. Ndoiga ngoinĩra rwĩmbo. Ngerekano ya wendo nĩ twarutanire haraya nĩyo ninaire kĩeha. Tumana James Macharia nĩ CEO wa kũrĩa mwena wa Top Care. Njũĩ mũthikĩrĩria nĩ wathoma kaũndũ tiga Wega. kwendia mĩgũnda. Rĩu nĩ twamenya ũndũ ũngĩ. We ũgũthiaga kuoya rũni, we wĩna rũni, we arĩ hĩndĩ waheo rũni nĩ rutagwo sakas ĩni ndaheo 100,000 ngakunda 10. Kũu nĩ ta kwambia mbara wĩ mũhote. Nĩ ũbatiĩ, tondũ rĩ wambe wĩcokerie ngatho ũnogoke. Ndauga nĩwe nĩ ciaku. Ũhote kumagara. Tathikĩria. Kũrũrĩha. Kamonde, mbeca icio nĩ ciaku, no ũmenye wambia mbara wĩkĩte atĩa, ũhotetwo. Ũhote kumagara ũkarũrĩhe nĩgetha ũhote kũrorana naruo. Ningĩ ndũngĩtahwo na ndũrĩ wacikunda. Nĩ ũru mũno ũgĩtahwo kĩndũ ũtahũthĩrĩte, atĩ watahwo kĩndũ na no ng'ombe yathiĩ, ndũnauma nginya na nda. Ũciruta sakas. Ũkĩng'ang'ana ũmenye he thikũ 2 wararire mũtaro. Ũkahũrĩra nyina ciana wĩra maitũ. Umĩra mĩra tũnyue. Nĩ mũrĩgĩte Mombatha. Mĩra tũthiĩ Mambatha, nĩ tũroka tũke twambia kũrĩha. Kanyundo. Ah. Rĩu ningĩ Aroni. Ah, we ndũkanoe rũni wa karĩndĩ. We no ũrũria raici ũrũninire Friday, Friday ũnyue rũni rwa 80 80,000, wambe ũnyue. Ngĩcoka mũciĩ thutha wa thikũ 4. Ũmere ũrenda gũ top up. Ohe rũni rũngĩ rwa 40,000. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukunji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto, kiroto gĩa gũkũra, ũreri, gũtiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau, na oho gũthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra, mĩciĩ yao nĩ ĩtheremaga, ona itũũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũruna wĩna mbeca, na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku, na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. We grow higher. Hĩndĩ ĩrĩa kambuni ya insurance yaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri kana under receivership, Policy Holders Compensation Fund, rũhonge rwa thirikari nĩo marĩhaga mũndũ ũrĩa wĩigithĩtie na kambuni ya insurance, na rĩu nĩ mambambatĩrĩtie marĩhi mao. Ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra nani o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndĩrenda atĩa mũgua? Ũrenda atĩa? Atĩ atĩ? Ndĩrenda twambe tũthiĩ iboko igũrũ he andũ. Ũrenda mbara? Ndĩrenda mbara. Kamonde, nĩ wĩharĩirie mbara? Ĩĩ. Tũthiĩ. Ũrenda mbara ĩ? Nĩ Kidogo tu. Yaani mũramici mbara ũguo? Mbara no kinya bũrũri ũyũ wagĩre wakarĩte. Eh? No kinya bũrũri ũyũ wagĩre. So mũrenda andũ mararĩra? Mũrenda kũmahũra? Niĩ kwanja ira rĩ, Aha. irona nĩ harĩa itangĩrambire kũgera gũkũ. Otherwise? Ira? Eh. Makene mũno ndirarĩ kuo. No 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 thaa ici? Thũ ndĩgĩũkire. Wathiĩ mbara? Ĩĩ. Wĩna Na matharaita? na ngwĩrire atĩrĩrĩ wakarĩte. Ndiretigĩra kĩndũ, mũndũ kana kana ũndũ. Ũndũ. Unacheka na nani? This time hatucheki na nyinyi, tumekuja kuwachapa hata na slippers, hata na nyaunyo. Fimbo ina chapa, eh, fimbo chapa, fimbo ina chapa, eh, fimbo chapa. Nye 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 nye, hatutaki nye nye nye, ukileta nye nye nye, fimbo chapa. Bas. Ĩĩ. Umejitayarisha? Na nĩgetha ũmenye wakarĩte ndĩ mũrakaru. Yes. Ndĩrambĩrĩria harĩa rũgongo. All the way? Ndĩrenda kũndiru na andũ aya. Ũmũthĩ ona andũ acio othe makĩirwo barabara to kuma mathiko nĩ matigane na niĩ. Nginya Susan Kĩhĩka twambe tũtigane nao. Tiga nao, ũmũthĩ ndĩrenda kũndiru na Omar Hassan na president. Wetha ũmenye ndirĩ na itherũ. Ndĩrambĩrĩria harĩa rũgongo. Gũtingĩtuĩka Omar Hassan arumanage mũthuri ũrĩa ũngĩ amwĩroreire na nĩwe tũrorete igũrũ gũkũ bũrũri mũgima. Omar Hassan atengage Agĩkũyũ aragia ũhoro wa ũkabira na president amũrorete ũguo nĩ gũkena arakena. Ndingĩtĩkĩra wakarĩndĩ na tũtingĩtĩkĩra tondũ twamũthurire tũrĩ Agĩkũyũ na twarokire tene piũ piũ twarũgamĩtie kanitha citũ igĩcurio bendera nĩgetha mwana wa mũtheni athane. Aingĩra wathani-inĩ rĩu Gĩkũyũ hatirĩ na wĩra. Etagwo Kĩrumagwo- mũnene? Etagwo mũnene nĩ ithuĩ. Etagwo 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 Mwangi. Ndetagwo Mwangi. Etagwo Wainaina. Ndetagwo Wainaina agĩthurwo. Etagwo Samuel, etagwo ndũ, etagwo Kipchirchir. Ĩĩ ũcio. Na gwitũ gũtirĩ Kipchirchir na gũkũ Mount Kenya. Twamũthurire tũkĩmenya biũ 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 nĩ wana gũkũ rũgũrũ. Na tũkĩmũthura tũkĩmũikarĩria hau athanage bũrũri wothe, athage Ajaruo, athage Agĩkũyũ, athanage acio ao Kalenjins, na athage Maathai, na athage Abaruhia, athage kabira ciothe atarĩ na utengano. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra kamero e hau mbere yake na ndekũmũgiria ndekuga kahorio na thutha ũcio wothe atirĩ ikinya oete, ndiretigĩra. Kuja hapa Omar Hassan, wĩra waku nĩ kũrumana gũkũ tusi wa Kikuyu hapa. Ndũikare wega, ndũkome. Inama hapa, inama nao. Kazi yako hapa ni kutusi Wakikuyu, unasema unaleta ukabila hapa. Wewe ni nani wewe? Wewe kama wewe ulikuwa unataka, kama wewe ulikuwa unataka kiti yoyote ungesema Wakikuyu ni wananchi wa Kenya, hakuna kazi hapa. Unasema hapa ati sisi hatuna adabu. Unasema araugaga atia muthuri uyu kwanja? Araugaga ati tumenyakua mashamba kutoka uongozi wa kwanza mpaka ile ilikuwa. Ndokira njigue. Wewe mugunda waku wiyitwo we. Kuna shamba yako imechukuliwa wewe. Urenda tutikoe migunda tuoe morosiki, morosiki yo munyuaga. Urenda tuoe tutige kuoya migunda tuoe na niyo itu yo niyo twatigirwo maithe maitu. Aya mugunda waku muiye. Heraika, simama pale. Bado. Simama pale. Bado. Ongeza ingine tatu. No nginya ukire. No ucio ũrakorora. Ndũkire. Nyamaza. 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 Kama ndũkire, nyamaza, unalia aje na Kiswahili. Nyamaza. Nyamaza kiza. Nyakiza. Nyamaza unyamaze. Ndũkire. Nyamaza Omar. Omar, nyamaza wewe. Nyamaza Omar. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Sijamalizana na wewe. Nyamaza. Omar. Kila nisikie ukabila hii Kenya. Nisikie ukabila hii Kenya. Sema hutarudia. Sema nyamaza, nasema unyamaze. Unalia aje kama kademu? Nasema unyamaze Omar. Simama pale. Simama pale. Si unyamaze. Na kila kana joenya huyu. Nimekuja. Sitaki mchezo Omar. Kuja hapa president. Number 1. Dira makani. Omar akitusiana ulikuwa hapo. Omar akitusi wa Kikuyu ulikuwa hapo. Na unajua percentage ya kura ulitoa Mount Kenya. Umechukua hatua gani from hiyo siku? Umenyamaza ki? At least hata Uhuru aliongea hiyo maneno jana. Na sio yeye president. Na ndiraria na Gĩthweri nigetha wĩigue. Sitaki kutuma mukaremani. Ukakuja hapa hakuna kitu unaambia Omar Hassan. Ulisikia akisema sisi tumenyakua mashamba, ukijua vizuri vizuri kabisa mashamba yote kwenye imeenda. Si unajua? Na toka ukirera ki. We. Na saa hii hakuna hatua unachukulia Omar Hassan. Kuja hapa shika hii meza. Na kwanza ni wa UDA chama yako. Na ni wa UDA. Na bado ni SG. Nataka ushike hii meza. Usi acha kuniambia ni namba 1, kaa hapa. Shika meza. Hakuna kazi hapa ya ukabila. Inama, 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 inama president. Wewe tunasema ukemee ukabila. Hii nchi ni yetu sisi wote. Na uache kusema Kikuyu wategwe, sisi ni wa hii nchi. Hakuna mtu ataenda kazi hii, kazi hii, kazi. Tunafanya sisi wote hii nchi ing'are. Tumekunyamazia, hatujasahau tulikuingiza kwa uongozi, lazima ushikanishe nchi. Hatuna sasa kubebeleza. Shika meza. Tuiname haha. Nyinama vizuri. Shika na uende ukunyamurusike. Nasema unyamaze. Wewe ni president. Nyamaza. Nyamaza president. Wewe ni number 1. Si unyamaze. Sitaki mtu. Nyamaza wewe. Wewe baba Sharini nyamaza. Idha Sharini. Nyamaza. Nyamaza. Lazima nyamaza mkiwa hapo. Nyamazani nyinyi wote na Omar. Wewe Omar unamkujia. Nasema mnyamaze. Sitaki hiyo mchezo. Mnyamaze. Hii nchi lazima ikae na umoja. Lazima mpendane, si unyamaze. Lazima mpendane nyinyi wote, hakuna mtu hata sio gapi yote hapa. Oyo borori no kinya wikare mwega. Nasema unyamaze baba Sharini. Baba Sharini nyamaza. Nyamaza. Kuongeza ingine mbili. Inama sababu wewe ndiye number 1. Baba Sharini usirudie kuangalia. Na kama hii wiki ita nyamaza niongee. Hii wiki ikiisha kabla hujadili na huyo Omar Hassan, Jumatatu niko na hapa na wewe. Mr. President. Hii Kenya ni yetu? Hii Kenya ni yetu sisi wote, hakuna ukabila, watu wapendane. Na kama hautachukulia Omar Hassan mpaka Friday ndio deadline, nitakuwa hapa na wewe weekend. Moja ya mwisho, moja ya mwisho ya kutoka. Inama ukienda. Inama president, inama, inama. Chapa chapa. Inama. Enda. Jigwe. Muthio mukirete ki. Enda. Nasema muende kama mwenye ama murudi hapa. Muende kama murudi hapa. Mote Omar Hassan ogoza fugulia. Fugulia president. Na atengenezewe security yake, anakuja kuhabaterio ni andu othe. Mutoke hapa, mutume. Si mutoke ama niwaongezee vita. Toka. Chapa wao. Gũtirĩ. Hakuna. Chapa. Eh, no kinya mahũrwo. Unacheka na nani? Sicheki na mtu. This time hatucheki na nyinyi. Sicheki na nyinyi. Nakuja kuwachapa. Fimbo chapa, hata na nyahunyu, hata nakuja na rungu, hata nakuja na hiki kingine inaitwa kiboko ya Maasai. Chapa. Nye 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 nye, hatutaki nye nye nye, ukileta nye nye nye, fimbo chapa. Hizo chapa, hivi ndio mi utema. Kabla wanishike watakuwa washahema. Tuliza boss, acha nye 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 nye. Dogo chapa, dogo bigi nina chapa. Oh, nina chapa, siyo tunatapa, vitu tunatoa grandpa, utazogopa. TLMO chapa, mwanifota, mwanitaka. Midomo mtafiata. Sisi misi banduki grandma. Shamir chapa, utanipata wapi? Thaa cigana thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 14 tigĩra hau ruthu Olivia Kefas oi Gũkũ wa Karĩndĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ Joramu wa Gĩkomba by the way acio ene nĩ marũgamĩrĩre mũndũ ũngĩ wĩ mũndũ wothe wĩna nia ta ĩyo. Hassan Omar Hassan Omar niĩ ona ndiramakio nĩ ũcio ta itha wa Sharini Omar akirĩte Hassan. ki akirĩte ki itha wa Sharini ndarĩ ikinya aroya mũthuri ũcio acoke ambie kũrĩrarĩra haha Mande akondaga akorwo ete ikinya o rĩothe rĩa Omar Hassan nĩ ngamenya nĩwe ũramwĩrĩte wageithio nĩ director Dan Nĩ ndageithio. We on a thing, see we are we on boss. Gonna take a contest, we are better than the rest. Baza thaa mũgwanja ikehanda mũndũ wĩtagwo mũhĩa wa maina nĩ aroka haha si ndio? Cutie, cutie on the floor. Ninapenda kudance na fimbo on my side. What you say boy? What you say boy? Fimbo ina chapa, fimbo chapa, fimbo ina chapa. Kũrĩa gwa 22989 na kwĩna SMS nyingĩ mũno mbere ya tũng'etetie kĩrĩa mũndũ wĩtagwo mũhĩa wa maina aroka agũtwĩra atĩ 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 Hassan ararĩra atĩa? Ararĩra atĩa? Kwanja ararĩra ũru ndiuga arĩraga ũguo arĩra wanaĩ akĩrumana niĩ ndeciragia nĩ mũndũrũme biũ mũgima ndeciragia no ahũrwo akirĩte kira hujaenda hujaenda ndũrĩ ũrathiĩ Omar nyamaza na uende kĩrumana igua ũrĩa kĩrarĩra igua ũrĩa kĩrarĩra nĩkĩ ũrathugua nyunjurĩ acha kupanguza nyunjurĩ igua ararĩra wana na akĩrumana ukitusiana siku anafikiria unaweza lia ilia hivyo kama mtoto Arauma mdogo studio hajatoka anang'athĩria hapa nĩguo ararĩra atĩa? nĩguo ararĩra wana kũrĩra piũ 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 ta mũndũ mũnene nawe nĩ akuona nĩ tũkuonana na inyuĩ mũndũ akĩrumana na kamera no ecirie mũndũ no auge atĩ wĩna ũrũme na ũrahũrwo iboko igĩrĩ nĩ ũkaire iboko igĩrĩ nĩ ũkaire agĩthuguaga agĩthugua nyunjurĩ Oka Kanyuda Ndoiga ngoinera rwimbo ngerekano ya wendo niũĩ twarutanire hara Wasalimiwa sana nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairo nĩ ndageithĩka sana ona nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ magua wa kĩoi magua wa kĩoi nĩ ndageithĩka sana Kamonde weka fimbo tena Eni. gĩtagwo wa Tarbo mekwenda bara yes leo mumechapa wenyewe iwe funzo kwa wadogo Bas. etagwo wadura mambĩrĩrie rũgongo gũtirĩ gwĩtigĩra Yes. Nĩ nĩgetha aya angĩ ũndũ wĩna rĩciria ta rĩu nĩgetha ona president ũrĩa tũgathura rĩ Amenye. angĩgoka misbehave ũguo bado onake cia nyunjurĩ atĩ Murkomen nĩarenda nyori nĩkĩ arekire nake Iũĩ nĩkĩ? Kĩke ahorerie icio ingĩ ona nĩ akĩrĩkĩtie kũhiũhĩrio na icio ingĩ twamũhũrire akĩogoma reke akĩambe ahorerie icio ingĩ mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ ũmũthĩ ũmũthĩ tũtikwendaga Tũtikwendaga makimane mbare- gũkũ studio tũtikwendaga makimane gũkũ studio twendaga acio mĩini tambe tũrore mũhĩa wa maini Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa 7, na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ Mbadi kuga budget ya Thingira wa Iregi mũigana wa ciringi birioni 17 ndĩkũnyihanyihio. Mũingĩ na atongoria no marathiĩ na mbere gũtomithia mĩario ya Hassan Omar ya gũthutũkania mũingĩ wa kĩrĩma. Na onjoria mwena wa Murang'a arĩa mathũkangĩirie indo ciao kwenda kwĩrwo mahĩtia macio maikio ngono. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Asante sana Tutu 989, show imekuwa fiti. Itheria ikari othe a Shamata Ward ni Peter Maina Karogo, Kawaboi MCA mtarajiwa Shamata Ward. Yes, yes. Wageithio nĩ Kevin Maina kuma na Nyukie. Ndageithĩka. Mũtambo-inĩ Mwaura Manchester wa Mountain View. Na Solomon Kimani wa nyina wa Dishon, kũndũ gwĩtagwo Rwanyambo. Nĩ wageithio nĩ Josiah Mũrigo. Nĩ ndageithĩka. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Joramu wa Gĩkomba. Nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kabengi, mũthuri Tikoigi wa Nduhu. Yes, ona mũndũ wĩtagwo Mũirũrĩ wa Komothai arauga nĩtwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩama. Na nĩ wageithio mũno nĩ rĩrĩ, nĩ Ben Gĩthĩnji. Nĩ ndageithĩka. Kana Gĩthĩnji wa Ngogoyo. Niko hapa N Market, tunakusikiza na majamaa wa boda, akina Wainaina Mwangi Koi na wengine wengi, magwĩtĩtie rwĩmbo rwa ithaka wa Jane rwa gospel. Reke tuone kantu kamathakĩra mũthenya wa rũciũ. Na nĩ wageithio nĩ Dan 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 na director ndakwĩra ũhoro wake. Director Dan. Aseno hoye, asante sana Baba Sean, asalimike sana. James Kabengi aranjĩra me harĩa sako-inĩ ya Ketino. Thank you. Ngari nĩ KCX 814E. Ketino, Ketino nĩ ngari cia Embu, by the way. Cia Embu, marorete mokĩte Nairobi. Thank you. Na mekĩrĩirwo Inoro. Asante sana. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Gĩcoke GM na John Shikigwa mama Ketaraji. Ona mũndũ ũgwĩtwo Recho Jenga from Iraq, Baghdad. Ona mũndũ ũretwo Jose Kanyandarwa. Jose Kanyandarwa. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Olivia Kevas, nĩ ngũkũhete ũhoro wake. Joan Shi. Joan Shikigwa. Ĩ mama Ketaraji. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo ona nyina wa Brian ndamwona mĩtambo-inĩ. Rũciũ nĩ Wednesday. Rũciũ twĩna Caro, your health coach. Wow. Ĩ nĩ acaragio mũno, so harĩa twamũnyitĩra ũguo nĩ ũguo ndiendaga kũmũrekereria. Omaki Auto Spare mwena wa Nyahururu nĩ gũthĩrĩrĩka na Jimmy Kabugi, manager Hippo Point Nyahururu, na Maina wa Kĩgũndũ Omaki Auto Spare mwena wa Nyahururu. Matara tuko tunda nĩ ka brother ka Matara mũkundi kuma Gĩkũrũ mwena wa Embu, salimikeni wote hapo. Na wakaresha salimia Kamosh cio nĩ Njoki Mũrĩgi. Ĩni ndageithĩka sana. Ũrerwo ũrũgame president. Nĩ ndũgame. Tĩ ndũgame kĩ? Preso. Nĩ bũrũri mũrenda wendi. No tũmburuke. Rũcinĩ tene thaa 2:30. Niĩ ndingĩhara. Ndingĩhara kwĩna Nĩtaga Steve Touch na Helen Magnesius ona mageithĩke sana. Kwĩna Kenya Power. Mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ nginya ma silent listeners na nĩ tũĩ nĩ aingĩ mũno. In the meantime, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ e haha, ithuĩ tumagare nake oerere mwaro nĩ ũndũ wa kũrikĩria kĩroho. Yes. How are you? I'm good. Na good to see you. Yes. Karibu sana. Awesome. Mwena witũ nĩtwarĩkĩrĩria. Nĩkĩo ũrahũthĩrĩria gĩthũngũ gĩakwa wega mwena wanyu ndoiga awesome. Tiga tiga ũthikĩrĩrie gĩthũngũ wega. Ona ino hũthagĩra ciugo icio, by the way, they are so sweet. Tondũ agũtinda ũkĩritũhia ũkĩaria gĩthũngũ kĩingĩ Tũinũke. gĩtagwo atĩrĩrĩ, one word for many. Tũinũke. Nĩkĩ atĩ how are you? Awesome. How was your day? Awesome. How is the outside world? Awesome. Maũndũ mothe nĩ Awesome. Ĩni. Eh, na ũngĩenda gũcenjia awesome no uge fantastic. Rĩu no ũhũthĩre Aria kamũndũ. Mũthenya ũkwa ũhanaga atĩa? Awesome. Nĩ ũrĩire? Awesome. Awesome igũcamaga atĩa? Awesome. Mathiko marakĩrĩ mega. Ndũngiuga awesome. Aca. Ĩtiguo? Ndũngiuga Maragĩthire ũrĩa tũrabangĩte. Aca, the grace was sufficient. Ndũngiuga awesome. Eh, Ndĩrarĩ MC wa family nĩkĩo ndĩrauga awesome. Arĩ deputy teacher anjĩrie atĩrĩrĩ Sunday ĩmwe kũrĩa athomithagia rĩ, atĩ ndĩratigire wĩra kũu rĩ, ona nginya thukuru ĩkĩhingĩrwo hau ngĩkĩmwĩra. Ĩni tondũ nĩ ndaroretwo igũrũ. I was the pillar. Etagwo teacher Simon. Athire na thukuru makĩrwo nĩwaiguaga ũhoro weragwo atĩ nĩ atĩrĩrĩ ũthiĩ na makinya maku marindwo nĩ mbura. Aciari mahũragĩra makanjũria.